Thaburi 75 muhari wa gatandatu nginya mugwanja ibuku ria Ngai rigakiuga no riri ti ithwiro na ti irathiro ona ti wero-ini utugiru umaga. Ngai no mutuaniri uyu akamunyihereria uyu ungi akamutogeria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe Matthew Philas manyitanire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho ni maragwitira igongona inene ria mwanya tariki 5 mweri wa gatandatu riria rigatabanĩrio kuria Theophilus Church Njathaine, na noguo ugakorwo muthenya wa mahoya ma o mweri igongona riria rikanjiriria thinacara cia rucini. Nie nigakorwo kuo ona nie ndigatira nitukanyitanira. We mwega mwiroreri wa murata wa Ngai TV. Amaretwa makwa ni Honorable Mwarimu Karanu de muteti na muthathauri wa maundu ma giuteti thini wa TV ino ito njega muno ya murata wa Ngai TV tabarira-ini ya Ngurugai-ini, kuria Ngurugai-ini tugukora maundu ma giuteti na tukora maundu ma kanitha. Nie tete mwarimu ngithathara maundu ma giuteti nake muhunjana kuhugiririe mwena-ini wa kanitha nake agituhe maundu megie kanitha. Tabarira ino twakorwo nayo muthenya wa kiumia thaa 2 TV-ini ino itu nyende muno ya murata wa Ngai TV. No guku ungicamania na maundu ta macio, maundu mohigirirwo ni andu mohigirie maundu ma giuteti ona maundu ma kanitha, nigetha tukorwo tukiohigania tukirora cia utongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nigetha tuhote gwaka bururi na tuhote nginya gwikuria. Ukai tucamanie kuo ithuothe Kaihwa na Gaicukuru thaa 2 cia utuku muthenya wa kiumia. Ngai wa muoyo amurathime. Hihi ni wihariirie kuigwa ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauriwe. Utugatiri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi wacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithwe guku kwa murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa kiumia tabarira-ini ya Ngurugai-ini. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Yekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Eno ni murata wa Ngai TV. Tariki ni 10 mweri wa gatano wa mwaka wa 2026. Ndakugeithia mwiroreri wa murata wa Ngai TV kuria wothe ukire guku gwitu bururi wa Kenya hamwe na nja wa itoka cia Kenya. Ngakihoka ni wagitithia wega. Umuthi ni muthenya wa kiumia tugaicokeria Ngai ngatho. Tabarira tingi ni Ngurugai-ini tukakihoya thinjo utuhere we mwiroreri ni gucererwo mitambo ni gukihagukite oro hanini no mitambo eno
igiakitwo na moko ma andu macini ici tukihuthagira no twacokeria ngatho ati ne twacokereria tabarĩra-inĩ ya ngurunga-inĩ utwarane na ithuĩ tutwarĩrĩrie maundu matiganĩte megiĩ wathanĩre wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũmũthĩ nĩ gũkorwo ngĩkwĩra kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na ũmũthĩ nĩ tũkĩrĩ na arata arĩa tũkũreheire na nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya, arĩa tũgĩkoragwo nao mwena wa mũng'ethanĩro, mwena wa thirikari hamwe na mwena wa kanitha. Kĩndũ mahe kanya matũgeithie na nĩgetha twanjĩrĩrie tabarĩra itũ ya ngurunga-inĩ. Nĩ njĩtagwo Wanjiru wa Wainaina, tũkwanjĩrĩria harĩa he Bishop nĩgetha atũgeithie atũhoere na nĩgetha twanjĩrĩrie tabarĩra itũ ya ngurunga-inĩ. Good evening. Good evening to you. Mwalimu wĩ mwega. Ndagĩrĩte thigari kaga wĩra itũnyitagĩtwo njaga cia Peter. Wazalendo ni wengi sana. Tumenda thayũ mũno. Nyona nĩ ndarora harĩ ndona gwĩ thayũ na thayũ ndũi nĩ wa Ngai na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa mwalimu gwĩkinyia na seneta na Wanjiru wa Wainaina. Poleni sana eroreri aitũ program ĩno ya ngurunga. Nĩ mĩtambo ĩno ndĩagaga kũhagũka tondũ ĩgĩthondeketwo nĩ moko ma andũ toguo Susan wakiuga. No rĩu rĩ tũkĩrĩ rĩera-inĩ, twĩ mĩtambo-inĩ, twĩ TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na tũrĩ ho mwena-inĩ wa YouTube yakwa na YouTube ya Mũrata wa Ngai. Oho no tũrĩ thĩinĩ wa Facebook na tondũ ithuothe tũrorete digital, andũ othe nĩ memenyerie digital platform tondũ hau nĩho tũrorete. Tondũ rĩu nawe ndũrĩgĩte kwĩrorera TV gwaku. Ndĩtaga Facebook, YouTube, online platforms, TV marĩa rarĩ kũmĩonete mothe mũthenya. Nĩ rĩgĩte kwĩrorera TV gwaku. Okay, tũkĩhoe. Ũguo nĩ ithuĩ tũtigithĩtie gũkorwo twĩ digital. Ngai wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe twĩna thayũ na gĩkeno gĩaku. Nĩ thengio nĩ program ĩno, nĩ thengio nĩ arĩa ũtũhete ageni aitũ, mwarimũ na Peter, Jehova ona Wanjiru na Kĩgoci na Muthoni na arĩa angĩ othe twĩ nao. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ona eroreri aitũ ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na mwĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku, reke kanitha ũrũgame ta kanitha, ateti marũgame ta ateti, nakĩo kĩrĩndĩ gĩaku kĩigue na gĩtaũkwo gĩthurĩre mũikarĩre na mũtũrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Mwalimu ndũgĩtwĩre kwanyu pipeline gũkĩhana. Thank you. Nyambe ngeithie arĩa twĩnao haha othe, nyambĩrĩrie na Ciro, nyambĩrĩrie na Bishop nĩ ũndũ wa maguta, njoke gwĩ Ciro, njoke gwĩ seneta witũ na arĩa maratabania mĩtambo ĩno Kĩgoci na othe me kũrĩa studio-inĩ. Ndĩmageithie na ngeithi cia Mwathani na ndĩmere twĩndĩre ũguo marĩa twĩrĩgaine. Ngai no amenyereire mũrathiĩ na kũnduga na wendo wake na maũndũ make mothe marĩa agĩtũheaga marĩa mega. Ngeithie mũrori witũ harĩa othe atũthikĩrĩirie na arĩa atwĩroreire kana agatũthikĩrĩria na ndĩmwĩre Ngai no atũmenyereire na Ngai no amũmenyereire na nĩkĩo ũmũthĩ haha TV-inĩ na TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV tabarĩra-inĩ ya ngurunga-inĩ citũ atwĩroreire nĩgetha tũtwarane na tũcie program ĩno. Karibu sana we mũrori witũ harĩa hothe ũtwĩroreire. Mũthĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ maũndũ merĩ ũkwenda gũkorwo ũgĩ-celebrate. Ũndũ wa mbere nĩ mona kahũa Ciro nĩ harĩa kariganĩra harĩa kaigĩte. Wariganĩrwo nĩkĩ? Kĩgoci nĩ ũtanandirikania ka Mother's Day. Mother's Day othe harĩa othe matwĩroreire, arĩa nĩ mothers na arĩa nĩ potential mothers magĩe na Mother's Day, ndĩmawicire Mother's Day, happy Mother's Day njega tondũ tiganĩo maybe tiganĩo tũtigĩrĩ tũtikanyambĩtie na my lovely wife harĩa hothe anyendoreire, my mother in law kwĩraga nĩ Rĩrinda ekwĩra kanitha wa Werũ Kĩnangobu. Mothers othe a pipeline ndĩmaririkane, my sisters, all my sisters tondũ manakorwo makĩ play role
ya my mother na mothers othe itungati cia kuria constituency ya Orokarau ndamutira dharutia muno nĩndĩrenda mothers maturutĩire mũthenya wa ira na kĩgwa mwathie na kũmũrathima na njĩra njega umuthi nyuma na ihwa na nyuma na kĩndũ itekĩraga mũno gũkũ ngĩrora ũguo tondũ ngwenda gũ celebrate hotani na wĩrutĩri wa itungati ciothe cia kũrĩa Nyandarua Orokarau constituency nĩ ũndũ ũrĩa maturutĩire ira twatinda kũnditĩte kũ thikũ ithatũ tũkĩgitĩra ũhoro wa rũrĩrĩ na tũrona wendo mũnene wa andũ makĩhota gwetha mũtongoria wa amwe arĩa tũrenda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ũguo andũ othe a kũrĩa Orokarau makĩria mothers nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ tondũ nĩ wanyu wa celebration nĩ ũtũrĩkĩte citageithania mũciamũkĩre na tũmwendete na mũtukanetie mũno na mothers itungati ciothe itungati ndauga mothers itungati tondũ na mothers ingĩ matarĩ itungati tarĩ ũhoro wa mothers itungati mwamũkĩre best wishes kuma mũrata wa Ngai TV tabarĩinĩ ĩno ya ngurunga-inĩ citũ thengi mũno tũtwarane nginya ndagĩka ya mũico nũkorwo tũrĩ acerere no tũkũgĩcĩa kĩrĩa kĩnini tũgĩkorwo twĩnakĩo na Ngai nĩegũtũteithia. Thank you. Aspiring Senator Mr. Kibuku. Thank you. Thank you. Happy Mother's Day, Wanjiru. Thank you. Happy Mother's Day. Thank you. Happy Mother's Day. Thank you. On behalf ya Tumio, the new Monday that celebrate Mother's Day, the new Akanida or Presbyterian Church of East Africa, Juja Township, Nikoda, Hotia Gudomanga Mode, Nanitoa celebrate the Yosio no Horomone, Monoto, Jeremy Evangelist, Kihujoki Makiagamono, Atoa Shokia Gaigava Monu Horosio, no good Okiaka Mwekaka, Ukiugati, Nanida Gai, Nagamushokia Gavonito, they do Irano relationship to Korea Orokarau, na Samuel Mushina Wanyaga, Aiki Hotana, the Nuati wa UDA, Naruto Tele Durano Mori Kumina to July. Nigeda to Kiruta Vera Vito, Nagede to know Maruta Vera Wow, Nagai okay, and he is you are going to get Kafamuena Wagai. Kokisho Kigado, Nagia to Kitari, Natoti Namadama, get to Tiquarium to Quarium Makuhi, Najoke give a horror mother's name, Ketaku, wish my mother. Happy Mother's Day, Korea Kikuyu. Now wish my wife, Ario Kikuyu. Now wish all my sisters and all my supporters, all our supporters. Aduo vya Kenya ohariamari, mutumia wo the mweno yoidanoa mwena witu kana tuwa mwena witu. All the Kenyans in general watumia itove. I salute them. Ni umato shiarire jaba shito jaba shiana kena shire tutona ewe jaba. Na tuwae shokeria Gaigava muno. Gaiwa mwemweke na muradime na tuina mbere ukinyiro hau njake na Kenya nituigite thayo ni bururi uthiete wega na Ngai coka ngakena muno tondu muthenya wa rucio barabara nyingi itigakorwo ikigereka ni tondu twina ageni ingi makinya muthenya wa ni ndu wa confidence ya bena ni ndu wa na thirikari ino itu tuna president wa France ni akinya na ma president mangi maingi nigetha mashire maundu maria meko maituteithia twita Africa na njira itiganite koguo rucio ni mundu ni agugu na kohi farega akitanite kugera ndikagereka nigetha akigie na gire iwengi alternative to ukihana ofuri farafara nyingi higa obisho na ni ngire cia tangatho na ni ta to staga tugani kuja cia tangatho munene wa bũrũri na that's a very good gesture onania the leadership which is in this country cannot ogore bũrũri-inĩ ũyũ andũ anaja ni marona mena confidence ciro ni uronire President witu wa Tanzania akahoerwo ni abunge thĩinĩ wa parliament undu ucio nduronekana. That is the kind of confidence iria mutongoria ucio aronwo ko mundu rimwe ni agakuonwo kwao no mundu ucio ni aurona njira nene muno thĩinĩ wa mabũrũri manene aki mathire bunge ti kanitha bunge mũbunge akĩrũgama arathoma mbegu na arahoya na ihoya rĩu arahoire atĩ Ruto nĩ egũhotana gĩthurano na manama to Ngai nĩ aiguaga mahoya ma andũ othe arĩa me muoyo na mũndũ ũcio akĩhoya ũguo ko nĩ roho wa Ngai ũramũhutirie koguo gakĩra andũ aitũ na supporters aitũ president witũ Ngai nĩ ho na nĩ tũkũhotana na tũgũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Otherwise, thank you very much. Wow, thank you. Ageni tunimikinya gukwa murata wa Ngai TV guko ni twendete ageni no muthi mwiroreri tuko tukiaririria uhoro wa ithurano iria iratabanirio ica ikuhi na iria turatanya ona iria tugutanya
na mwaka wa 2027 turore uhoro wa ithurano ici meciria maitu tukigwa mwena wa DCP Rogatia mwena wa UDA hamwe na mwena wa kanitha na rugwajiriria haria he senator aspiring senator ukwenda utwire atiriri ithurano iria ironekire ica ikuhiri kuringana nawe ri iratuonia riera rioteti rihana tia bururi witu ria ri democracy ni ironekire na njira nene ni na yothe tondu ithuĩ turarĩ digital toguo bishop akiuthi wa digital wathi wikia kura is diga ithuĩ turatumire digitalization na nikio ithuĩ tutiraĩ na maũndũ maingĩ ni ka tablet ni ndakuire hinya na ni hĩndĩ ndathuirwo gĩtĩ kĩa macirani twatũmĩrĩte ũhoro ũcio wa digital ithuĩ wathi waikia kura ni gutikio tikaga ukahutia hare gagita koguo every time tuko tukimenya uria tari ngirani kuizia kinya 5 to higa system no kurute rutaga mathangu hau na ukikia makiuki kia mugethani ukikira itemera system ile the most important thing ni ati democracy ni ironekire na tugicoka na ithu turi andu UDA to ni jugaga kaingi he hindi kinya ukamenya kohoro wa ma ithu turi andu mendete that twekete ithurano citu gwi Saturday na awangethani ritu maikira gwi Saturday no riu na ithu tugicoka tukiona aca to ni twendete thayo ike tu tware Friday no ko ni turakimenya Friday andu makiri wirai na no wega na turagikira Friday na maika Saturday na okia makiragia na mundu wao riu twetereire aspirant wa Jubilee to Jubilee na udikani nomination meka kaniko kia appointment kwa hapo itoka ira atikiri karageria na aria angi othe megugiuka na nie ndina mana ndiretikia ati kuringana na mundu urathurirwo thini wa tigiti wa UDA ni mundu tested and proven Mr. Samuel Mushina wa Nyaga ni mundu urakoretwo CDF manager wa Mutigaire na ni mundu ukiĩ constituency yo ni mundu wanonekana na ni njui dina mati andu anya abo karau mangimuthura ni eguthi na mbere na project cia maendeleo o harĩa irakinyire ni mundu na ni kio marona ni a lot of confidence ukirwa andu angi maraithini wa UDA ni andu manakirugama miaka mingi no andu matina mapu na andu marokite na hinya mwiki mundu matina mapu marapuruvire Samuel na koguo I'm so hopeful ni tuona ni tuguthiko na njira nene muno tuke campaign out we are going to do our level best to make sure that yatigitirio ni twaikioya heguka ni competition mweno wa timu uhuraga uria uwi no kageria na style ciao ciothe na mweno wa timu gakihura uria uwi no ndeka ya muishori mushindi ndagitangathwo ro umwe out of all the time gwitu turaina na andu 10 mweno urahotire riu na giki githurano guko na andu ame ukorwo mekuo umono geka atia ukahotana but we will do our homework yotogo igua ithuĩ twitagwo UDA Kenya Kwanza the UDA team kujituma tutajituma tutafanya kazi mwalimu riera rioteti uronire hana atia kuringana nawe riria ithurano ici iranjirie gutafanio ariera mwana witu togeire muno tondu gwiciria mwena wa awaseneta ni urahihia tukumuonaga ukagia gwetha riera ukagia gwikirirwo fani ukagia mushogea muno wewe mulo mushogea tukaga au kwa sisi sikia bishop tukaga no kila hizi ndio ya tule hali ndio kina bila pesa tunataka hii hapo ni yaki hata kile vile nominations Amare kota sisi wana roga sisi iko ahora siempre mwega yoke giuge nyagitiro ria tanoka hao ithurano ria cikihana raisi witu wa bũrũri twakire witu ithuothe ibatiĩ twamuthurĩte kwana bitararĩ wa kithu nĩ twarete makĩria kũrĩa thuĩte na matigiti ma UDA bita nĩ hĩndĩ rĩngĩ arametha twana kwa twĩnamo gwa icio ciarĩ witũ nĩ agithire Tanzania na arakĩhoerwo na kile vitu kwa muda wa kuhoro meta magiti ule kete wega na madina mamwiki ndiko igehero nda kuga muthamo kira hagiro honuke ni madina kwa ya fata spiritual intervention kwa kabla kuiga Biblia ade aisamania na mara makiona mundu igaide wagaidi kinya kwa kuhero na kule foreign ama kama yura maka mundu no tohoire na kile kinyari uko na ki important mo na tera fita hali maheri kama twara pera mato ka important dize ati kumaria kero ni mwene ko wihe hago gati kutikure ni ira ndi hori beno wala to hede to yiko auto to kiuma mode tumejo ni asisi to ni wa fururi yo wa Kenya joke juge ni de mukenu ni ole asia masio de sio te sire kire nomination
yacho tukemenya tuna cia kwe muno tuna githurano kia kuria Orkarau na tuna githurano gia kuria Emurwa Dikiri mekite nomination yao makiaka date ya Moire na the ruling party ikiaka date ya Yoire no ni trake na muna twakenera gaito andu ni monete otheri onda makeria gutua ithui kana kiama gitoni kia ukabira ya kondi kio kinya kirauga ginya kuria Emurwa Dikiri kuria na ni mucie wa president ni kihiko kia mucie wa president ati ginya kuthitwo bia cigana atia andu cio ni maraigua democracy yao ni manyang'anyirwo tondu heke magitikite no githurire itoka na kio gathagara itwareta gwodora no ri yekagona ha mundu na biati o tuye turenda igathigeta mundu ngina kwitagwo Vincent Rotich na kiama gitu kia DCP na fatu mundu cio nagerete ku perform wega muno na tureciria ni sote aska mathasti mweri 14 over May siga cross in the favor ya kiama gitu kia DCP kana in favor of the United Opposition turonire kinya andu magite material cia gwikira mafiufi magite kofia makaimithio cia material cia gwikira magathie dukani makuga ni tugoka na indo citu tore Biblia yatwirire ati kwi muthenya wogoka andu aja mugwanja makenyitira mundurume umwe mamurethera gwitanagio nawe indo twinacio irio twinacio tore gwitanagio nao na marugituka gwitanagio na kiama kia DCP na tondu kiaro rwa green ni tutina bia takire kiama githirikari-ini ni mahuthagira milioni tore habere makuthira milioni 600 tureciria uko karokara mekuthira bilioni 1 na kwa mura tukitwisia mahuthite kindu kuma milioni 800 uguo cia guthagite kiu makoto mona itubiri na indo magathi magehumba makonia tana bia ria tene makagura tunyamu tutukira tutacopi bag twa green magekira mutwe monanie wega ati turenda mutongoria uria utwigie no tumutongoria turareherwo kana mutongoria turamenya tugufitania kuretie kuwa uguo uria umagirire no ti uria mareheirwo nithu tugera bururi witu uhana uguo ati murai akinya handu hakuga riu hekirite kurora ringi ndikura kurirwo kinana kina ndikura kurirwo maendeleo ndikura kurirwo gikina giki gwenda guthura mutongoria uria unjagirire no uria tungiaraniria na tungiguithania na tungiteithania ewa thirikari kana ewa opposition riria andu amurwa Dikiri magire uteithio cio mena wa thirikari na makihingiririo makimithio gitio kia thirikari kuthera hinya wakio na mundu uria mona ni gitonga ikime mundu marenda amawakirishe nikio na mararia ti uguo na itura hope na tukahoya ati muthenya wa Thursday ni tukagia first born wa United Opposition kumaga constituency kana county area president wa bururi aumite na ndigetha tuikwira gwatiriri tutikwira gwatikigo twituraimbo kandi ndathurirwo nyitithanie bururi timuragia wathurirwo nyitithanie bururi wahukanire ha no twatugure tutiganite twanyitanire twiguthura ucoka ukihe wira tirathi kunyitithania bururi no ndutiraga atiriri bururi wahukanire ha bururi tutimwahukanu wira wa gwituma nikio wathi na guku ni akora kana mundu wa DCP mundu wa UDA na semesiki represented na sasa ni perform so wewe tureciria by Thursday tukona matokeo mega muno kuria Emurwa Dikiri na to hope thirikari ya afita na mana madigoka kuya githurano kwa ndisi ya githurano uria meki no wega ndugu uria mekire mbere kwa ndisi kama muthenya farigisi uguo ya uko twa mainuke na kuria ni kwendesha no makirie bomu to ako ni kwene na mafuthire musika Emurwa Dikiri na makirie bomu ni brother na kukwera gite kia MCA o gitwa uko wao kunaro ndai tugithira no muthenya muri matu na tension ine no ikinya tha 11 baada tware heirwo ni thirikari ya afita tiga twari urume twari andu merumitie wega mwe bata wa giti tutatugio horo wa giti kia masikode naroko mo ni mo witnessete day in day out na tumo no happen dikyo tugatwo mystic ati nitukahoda Emurwa Dikiri no ndo gioka tuikore ara matete democracy matira makiuga makigera makenda kwika maundu maria matagire but we are hoping for the best doke jugere to ira tronire ni kura kara kutaiga to Dikiri omuthi fatina go kra dei wa demo no guto trafeta mara makire mamatano ni gatatu korope hamwe mwenyo wa omuthi tukigeria gwetha uigiriku na ndoro karau nyabe jomo to jokere thirikari afitaga ati kure kirwa gikota respectaga ni nyenye kira makire ati turahetwo ugitiri kuma polling station turagite muginya turikie gutara ginya turikie mothe turekaga tutekurio ni mundu no ni mama se muthenya ndira hari ndetagirwo gasigino tonje gasigino ria goka
andå a mahoraga åguo ta ndutura no magätua kwambårårũka it's a matter of within seconds niä ndiretä no tå rä ke tå tarä ahå no tå rarä kire tå kwä na må ingä må no na kä rarä ka nä kinya ndärambia kå gä a gwenderoria ai å ngä ona kä oro kä roto-inä harahena kaå ndå no ndikwenda gå tua nä ko gwenda gå tua nä thirikari yonete å theri tigete gå tuä ka Saũlũ ĩgatuä ka Paũlũ na ĩkenda kwa gå tiga kå nyagä a Kenya a bũrũri witũ njoke njuge atĩ tondũ ya gĩthurano-inĩ njuge tũkwaria mũno gĩthurano wa mathaa kĩama gitũ kĩa DCP nĩ kĩronanirie mũbango gĩtongoretio na party leader His Excellency former deputy president and people's deputy president wa bũrũri witũ wa Kenya mũbango ũtarĩ wonekana kĩama kĩngĩ kĩama kĩitha kĩa president ka gĩthirikari-inĩ wa kũbanga nomination free, fair and verifiable ikahe andå mweke ũiganaine wothe methere mathimarie na raia matuĩke a gũthurwo ndĩreciria ona IEBC nĩ batiĩ gũkora lessons kuma kwĩ mũbango ũrĩa kĩama kĩa DCP digital real time business real time tinya musia kwa kwa marata real time si project tinya mwega muno andå marabairaga tũrakona men oro IEBC ikaga tũrabairaga result maita meri digitally ucoke tware physical something like IEBC ucoke tware physical result situke verified returning officer wa returning center itanamba kwanĩrĩrwo gwĩ bũrũri ũguo kĩama gitũ kĩa DCP gĩtongoretio na party leader our able party leader His Excellency Rigathi wa Gachagua ni ndio agarura ndumutagire professor impeached and whether impeached or not impeached is the people's deputy president nyu mukirina wa yule ya nakiakirwa and people's deputy president so don't know our people's haya our deputy party leader Cleophas Marara our party SG NEB National Elections Board na abuge aitona itugati ciothe cia bũrũri witũ taguo twathiĩ gũkũ tũrutĩire mũbango ũrĩa ũronekete wa kũbanga gĩthurano kaboheria andũ kumĩra gwĩkĩra kũrĩa kamatumĩte kumĩra mũbango tu ndũronekana kĩama kĩrĩkũ o gĩothe gĩa Kenya gĩkĩbanga ciama nomination ya kĩama it was only near the IEBC organization nĩo nĩ kũrĩ nene mũno njoke njokire twakara ũngatho mũno tondũ maraumĩrire nĩ ũndũ wa kuona mũbango ũrĩa wĩkĩrwo nĩ kĩama maraumĩrire nyamũretagwo na rũe tũkamĩthũra kuthuraku kana nguya kanini na kanene kahiũhanaga icũkũrũ na mana magĩthurano kĩa orokarao kĩrarĩkĩra ira gĩkĩ bita metereire ndiĩ nĩ kĩrĩkũ tondũ na mũndũ wao matirĩ na gĩthurano Friday njoke ndĩmere nĩ ithuĩ twatwarĩte marũa ma kũbanga gĩthurano ma kuga nomination itũ nĩ ya Saturday magĩcoka magĩtũkobia magĩkĩra ya Saturday na no marekĩtio wo gentleman makaiga nĩ marekĩrega mareheria conflict na bara macika gĩthurano kĩao macikethĩrano kĩao bũrũri ũguo no kĩndũ tũngĩmera na marekire wega mwana ũcio wa gũcenjia nomination yao nĩ gũtwĩtigĩra na mwena ningĩ wa nĩ ũndũ wa mathaa nĩ wega rĩu andũ maraumĩra na njĩra njega mũno na ũndũ ũcio ũrakenia nginya bũrũri nĩkĩo tũrameraga ũguo marekire na ũguo tũgeka mweri 16 ũguo ithuĩ tũrarĩkirie gĩthurano tũgathiĩ confirm ũrĩa tũrekire ũndikania bita na nĩo thirikari na mana mawĩkĩte guothe marekire mothe mbia ciothe marahũthĩrire indo icio mararĩ nacio candidate wao ona mageretie gũcenjeria figures ndanakinyia rũri rwa 2 term ira matira magĩtwĩra ararĩ na 1 term tondũ nĩ ngiri ĩmwe ararĩ na ngiri ithatũ na magana ararĩ na ngiri ithatũ ici ngiri cigakĩrĩirwo kuma bishop ya hatia kũhena bishop ya mũconokere the report that the 3,000 before the exaggeration before the exaggeration walimu ngiri ĩmwe na umakanira ndio kanisa kwacha we ndio ya na hiyo ndio kwa ndio ndio atere sio atere ndio ndio
Gukwira ati uira wa ng'ombe karaca kwagire uguo maheni ni makire muthia congratulations ni guo wa mari no mathaa tutie na mathaa ni mathiru mwani mutira ugucagia uhoro twiranire ni ndeka nini ningenda ku clarify jugi atiriri wachi oro wa election kigo kimurekere oro wa election ni tutige gucinda tukiaririria maingi tugakogia Thursday wiki ino kugo tugoka haha Sunday ndeto ici ciothe turanyitire na tugoka kuga muhotani no haya then kiu kingi ni mweri 16 ngika twi hamwe riu ri mararekekire ni marahitũki is by gone na gutire githurano kihana kingi na gutire muthenya ukiaga tongi riu ri oni macoke drawing board na ko ni marahotire magete ma celebrate na ithuĩ tuyate ni kuya turagire na candidate twashoka drawing board tushoe ringi na tuke campaign ringi ngika twi hamwe nigetha riu that was a nomination very mini election. We are waiting now for the DD. Kuo ni ndikwenda kunokoreria muno buga wananchi tukamenya mbunge waeba kige kwa kuria Naroko Thursday ithurano cia ikio cia itwe kuma ile beine cia taro nigo mbunge akamenya tugoka hasa ndikayenda nake wakuria okara mweri 16 geko hwaini ri na sadi ogainya enda ni tugagiuka haha ni tukamenya muhotani riu ndeto ici ingi ci haha gatagati tutigenda ci o andu macoke ko marute wira na merutanirie to utiri ukiaga torio na nigo ngingivai gwada gatukinyia hau tuthia jende wengi to rino na turi obadu tukuraihu muno hani ni tarai 1% and tuthiete 99% to kuria muguthi kuruta wira is a very different way to twina candidate na ora meguthi kuruta is a different way uri wandu maruta wira na maruta na kio na maigetha ayu riu ndeka mwisho tugokoha haya kitugwe kuma kwa Bishop Bishop mwana wa kanitha urona riera riotetiri kana uria bururi urathi na mbere na kwigwa ri urari ukuona atia kana ukuga atia wa mbere ni ngatho kuria tatitu na ni ngatho Wanjiru ni ndiri mundu katagicira happy Mother's Day no ni tondu mutugatiri nake ni wa andu aingi na inyuothe muri arathime na muri aririkane ni Ngai na muri ahotanire ni Ngai ndithini wa ibuku ria Aroma 13 laini ya 1 ikani hotore Aroma 13 Aroma 13 ikani wanguli habi nidera kuandika mimi kuandika drama kiani mwani mkuiba hena ni mwakani dana kushia dana nitakiwa kuria nyuma ya watu na kuria nyuma na ndanoiga nithomire kuria jathaini ndacoka ndathie kuria undu ndari horo ya wama turathagira hakinya tha iguru ya sita maheni ucio ni horo ya wama niguo ibe no wada matuike maheni ngai itokire ni hoketi atuiga ni Aroma 13 kwambĩrĩria mwe inyuothe mũrĩ arathime atumia arĩa akũrũ arĩa anyinyi atongoria aitũ atumia arũme inyuothe mũrĩ arathime na tondũ Ngai nĩ atwendete nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya ngũrũ-Ngai o mũndũ o wothe nĩ aiguage arĩa matuĩtwo athani tondu wathani o wothe Peter uri wa mũng'ethanĩro uri wa thirikari uheanagĩrwo igũrũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Aroma 13 kwambĩrĩria mwe o mũndũ o wothe nĩ aiguage arĩa matuĩtwo athani nĩ ũndũ hinya wa gwathana gũtirĩ tiga ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai nao athani arĩa meho nĩ Ngai ũmatuĩte a gwathana tondu ũcio rĩ mũndũ ũkũrega kũigua wathani ũcio nĩ kũrega ararega ũndũ ũrĩa mũtue nĩ Ngai nao acio maregaga gwathĩka nĩ marĩgwataga haro nĩ gũkorwo anene tia kũmakagia arĩa mekĩte wega tiga arĩa mekĩte ũũru anene ti arĩa kũmakagia arĩa mekĩte wega no nĩ arĩa mekĩte ũũru rĩmwe na mũng'ethanĩro nĩ wa kũmakia thirikari yeka ũũru kana ĩkamĩugĩrĩria
mwana wa Peter na mwana wa kumakia DCP tiga ndio tumakagia ne mumakagia to ni hia ya hugo Bible ndio tumeka mahitiko nginya kinya ndaro wa gutoja atunyitaga toja niko jomure ndio gwitigira njuri toto ta ciana cia mwana itungati ikambia wale tukati cinire nĩtũrĩkie maandĩko kana ndarĩkie haya nĩgũkorwo anene tia kũmakagia arĩa mekĩte wega tiga arĩa mekĩte ũru weri nĩ ũkwenda gũtũũra ũtetigagĩra wathani ũcio no gĩke atĩrĩ wĩkage o maũndũ marĩa mega Ngai wĩkage o maũndũ marĩa mega na nĩ kũgathwo ũrĩgathagwo nĩ ũrĩa wĩnaguo amu ũcio nĩ ndungata ya Ngai ya gũtũma wonage maũndũ mega no rĩrĩ ũngĩka ũru rĩ no wĩtigĩre nĩ ũndũ rũhiũ rũu ũkuaga ndũrũkuagĩra tũhũ we nĩ ndungata ya Ngai na mũrĩhania wake wa gũkinyagĩria andũ arĩa mekaga ũru marakara waria ũhoro wa rũhiũ rũrĩa mũthamaki witũ anengerirwo rĩu nĩ rwagwetwo haha symbol of power rũhiũ rũtirĩ itherũ no anengerwo rĩ ndũkarũhũthĩre ũru hau tofauti ukagira nĩ rwega rũnengeretwo mũthamaki tondũ aruoire kuma moko-inĩ ma Uhuru Muigai wa Kenyatta no rũhiũ rũrũ rĩ rũtwaranaga na kiugo kĩa Ngai nĩ rũbatiĩ gũtwarana na kiugo kĩa Ngai na rĩrĩ wĩ wathani-inĩ rĩ tiga kũmakia arĩa matarĩ hinya ũguo kiugo kĩroiga tiga kũhatĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ twĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-rĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai channel-inĩ citũ ciothe cia YouTube-rĩ no nyende kũũria andũ arĩa maratwĩrorera atĩrĩrĩ rũhiũ rũrũ nĩ rũrutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ rũmakĩtie thũ kana rũramakia arata rũramakia thũ kana rũramakia arata mũrata wa bũrũri nũ mũrata wa bũrũri nĩ raia nĩ ĩrakenerera rũhiũ rũrũ raia nĩ ĩrakenerera cirimbu ĩno mũthamaki witũ anengerirwo no nginya gũkorwo na mũng'ethanĩro na no nginya gũkorwo na arĩa me thĩinĩ he mũndũ wetagwo Adonija warĩ mũriũ wa Suleimani nĩ akararirie ũthamaki wa ithe na akĩhũthĩra mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Ahithofel no Ahithofel nĩ tondũ wa kũhũthĩrwo nĩ Adonija ũru nĩwe wa mbere mũthĩnjĩri Ngai mũnabii mũnene kwĩita nĩ tondũ wa kwaria maũndũ marĩa matagĩrĩire mũthĩnjĩri Ngai ũguo no nyende atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wothe tũrararia ũhoro ũyũ wothe mwarimũ araria hinya waguo nĩ raia no tũĩ atĩrĩrĩ mũthamaki nĩ anengerirwo cĩbo nĩ ya gũtũmakia kana nĩ ya gũtũgitĩra nĩ ya gũtũguoyohia kana nĩ ya kũnyitĩrĩra bũrũri mũndũ ũrĩa wa harĩa kĩrathi gĩa thĩ rĩ arateithĩka atĩa na cĩbo ĩno nĩ ĩramũgitĩra kana nĩ kũmũtengeria ĩramũtengeria ĩna security ya kũigana ĩna ũtonga wa kũigana tondũ cĩbo ũrĩa njũĩ ũhoro wa cĩbo nĩ ta mũthingi ũrĩa tũneagwo cĩbo ĩno rĩ ĩkoragwo ĩkuĩte maũndũ matano thĩinĩ wa Biblia marĩa tũgũthomithia rĩrĩa tũgũkorwo na ihinda nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte ũtonga nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte ũgitĩri na nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte hinya ĩna hinya wothe wa bũrũri hinya ũyũ rĩ nĩ ũrahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire ndatigia maũndũ maigana merĩ nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte thayũ na gĩkeno gĩkeno gĩkĩ twĩ nakĩo thĩinĩ wa cĩmbo-inĩ ĩno ya rũhiũ rũrũ ngenda kuga atĩrĩrĩ ariũ na ithe witũ nĩ inyuĩ mũingĩrahũnde na nĩ inyuĩ mũĩ kĩrĩa mũrona na kĩrĩa mũiguĩte ũrĩa mũkwĩrwo nĩ mwarimũ ũrĩa mũkwĩrwo nĩ seneta witũ nĩ inyuĩ mwĩ na hinya wa gũtua cĩ tondũ nĩ inyuĩ mũĩ wĩra ũrĩa mũrutĩirwo nĩ cĩmbo na nyambe nginyie hau ndĩkandarĩcokia wega kana nĩ ndateta mũno Macokia wega mwarimũ nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ kũringana nawe rĩ nĩkĩ kĩratũmire tuone ngucanio nene gatagatĩ ka kĩama kĩa UDA na DCP rĩrĩ kũrarĩ na ithurano cia mwena wa Olkalau nĩkĩ tũronire mwena wa Olkalau ũkĩrĩ na ngucanio ĩno nene karĩ kĩho ngucanio rĩ ciama ikorwo cigĩcindana na ikorwo igĩcindana kĩndũ gĩtagwo power mwaiguire Gen Z wa mwena wa bread based tuga tunataka power nona pale wakinayo rĩ ndola gĩka nayo ũguo nĩgetha ũhote gwatha rĩ no nginya ũkorwo na power nĩgetha ũhingie ciĩranĩro ciaku iria ũrerĩra raia rĩ
uhingie kioneki uhingie aspiration ciaku ri no nginya na hinya hinya umaga to resources koragwo because without resources maũndũ marĩa maingĩ kana mobilize andũ moke hamwe meke kĩũndũ ukimana make bara andũ na resources ri no merio kaina macembe ukaina homa tutigathige bara rĩko no wĩna resources kuma kũrĩ na resources wĩ thirikari-inĩ ri nĩ ukabara nĩgie maramu bara nĩgie grafo nĩkĩro mahiga kabara nĩgie kana bara ĩno nĩgie rami ũguo rero kĩtũ in politics tũkote macindano-inĩ Hiyo turacindana na kweheria a senator thirikari-inĩ twa manete tio matunire twa manete toguo tuna tukimana nginya banga marako misuse power ĩrĩa twamahete na makiriganĩrwo atĩ nĩ ithuĩ bo Wanjiku oyu tuguti Wanjiku ĩrĩ wa opposition na wa thirikari Wanjiku no ũrĩa no hetwa kũnengerwo tũtongorie rĩ ũratũtongoririe atĩa tũrĩa maita maingĩ mĩtĩ yathire mũtitũ ĩkĩrwethe mũtongoria yagiria gwetha mũtara kwa na nĩrĩngĩethaga na rĩngĩethaga yoni no yethire mũtare na mũtare ndũngĩyũa kĩruru-inĩ kĩaguo na mũtare nĩguo thirikari yatũ naguo ya ĩtongorete nĩ William Ruto ya UDA ĩrĩa bita acapota gũtukana mũthenya nĩgetha nyarire agency nyarire Kenya ĩtũime SHA ĩtũhũre na thimũ tũgĩthigwĩtia democracy ĩtuĩke maũndũ marĩa mothe moru na ĩkothe tigakĩnya nĩ twarĩra tina gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ciana citũ itigathome ũguo ũcio nĩguo mũtare rĩrĩa mũtitũ yathire mũtitũ ĩgĩthura mũtare ũgwetagwo nĩ nginya Bibilia-inĩ tondũ mũtare ndũrĩ kĩruru nĩ ũthiaga wakinya handũ ũkagagaya no rĩ tũtare tũrĩa bita mararĩa tũnini tu kĩmũtare kĩnene kiuma tũtare tũnini tũbita maragĩra kuonaga gũkũ Mount Kenya tutare tũrĩa tũgĩtũkĩra bici no maratheca mbona mĩuma magĩtũgĩra no marayũmĩrĩria tondũ no marakĩenda kũigua cama wa ndareo mũtare wathi kũrũgama ũguo na igũrũ gũthecaga tondũ wa mĩigua ũguo harĩa waikara thĩ ndũngĩikara na thayũ wathi gũikara nĩ wĩitaga mĩigua nĩ ũgũtheca thende wathi kwĩhura na ngiugo kana wĩgirie thigi no ũgũtheca ũcio nĩguo thirikari ĩrĩa twathurire nĩ ithuĩ twathurire mũtare ũtuĩke mũthamaki witũ na ithuĩ rĩrĩa tugaga atĩ rĩrĩa tũgabatara kĩruru kĩa mũtare ũcio rĩ tũtikahota gũkĩona to mũtare watanjĩtwo Bibilia to nĩ ũrĩ mĩigua wathi gũkĩra gũtheca mũtwe no guo ndakwĩra hau mbere ũguo nĩguo tũracindana na kweheria mũtare ũyũ twathurire twethe rũhiũ rũgĩ twethe njamba citũ cithiĩ gatũtemere ithare rĩrĩa rĩragiria njirũ cikanyue maĩ rũĩ mũharatĩ na nĩrĩo ithare rĩrĩa tũrenda in opposition ndio kana twehererie haya tutame mũtare na tukona mũtĩ mwega wĩna kĩruru mũtĩ ũkũrura wega kamũtĩ kega kana bottle brush ũguo teno ikara thĩ wa kagati no kũgitĩra kĩruru wokĩra gatingĩ gũtheca wakoma hau no gũkoma gati gũtheca thĩ andũ aingĩ arĩa me matukũ ma ndeto icio cia itandũ maraina gũkũ maroigaga marenda mathingiraga makũragwo rĩ maũndũ meho andũ matendaga rĩu andũ nĩ matuĩkire akristiano no rĩngĩ ngenda kuga nĩ atĩ na andũ nĩ moĩ na andũ nĩ matuĩkire digital andũ a mũgethanĩro they are professional liars ni andũ kanyuaga gĩtumũko ona mũndũ ũrarĩ mũhono kũingĩra kugwa niĩ na nĩkĩo ndienda gĩtangĩkĩra tondũ wa bishop we haha they are professional liars niĩ ndona andũ mahenanagia makũrorete ũguo ta andũ a mũgethanĩro now there is niĩ ndakwĩra last week wa Njirũ ndĩrathire Macakaya 10 Macakaya merĩ thĩinĩ wa Kikuyu constituency Macakaya mamwe thĩinĩ wa Gĩthũngũri kũrĩa Gĩthĩga kwa mũthuri wĩtagwo Thũita niwe tũrarĩ nake haya ndacoka mangĩ moima Juja mangĩ moima Thika na unfortunately andũ acio out of 10 rĩ andũ 8 mararĩ thibitarĩ marĩa hinyĩrĩrĩku na andũ acio nĩ mararĩhĩirwo nĩ SHA ndiuga twĩ hamwe nĩ mararĩhĩirwo nĩ SHA haya wakerĩ thirikari yothe ĩratuĩka nĩ njũru nĩ andũ aya professional liars rĩ nĩyo ĩũkĩte ĩraka affordable housing everywhere ona Gĩthũngũri tũrarega gwaka tondũ rĩu taya nĩyo mathire gũcogera makĩgiria cio nĩ ndoigire magiria cia gũkũria Gĩkũyũ kwĩna handũ hena mũgũnda mũnene kwĩna mĩgũnda mĩnene mũno kũndũkĩra no mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ nĩ makamenya bata wa ũguo tondũ ta nduthi arĩa marega nduthi ciarehwo nĩ Kĩbakĩ rĩ akwario na andũ taya maregaga na arĩa maregire hĩndĩ ĩyo ũmũthĩ ũyũ mathiaga gũcicari koguo digitalization na andũ magĩkũra bũrũri ũgĩkũra we ũgĩthondeka ndũkwenda gũkũra na ũgũtigwo na thutha koguo njuge atĩrĩrĩ angĩkorwo he thirikari
ithiete na mbere na progress na njira nene muno thirikari ikagia na maendeleo maroneka thiini wa bururi wa Kenya gutiri kwagia na thirikari iraka kindu kia muingi na iraka barabara ta iria turaka barabara nginya ira guku North Eastern nginya andu cio mararegister maraexceed to matire mona bara morigaga sisi hatuko Kenya no muthi marakirwo bara rima icio irathi nginya Garissa 750 kilometers barabara ya kuma Lilonia thiete ugu kwa ira estable ya kinya haria Mau Summit ni gucokia thi nginya Maraba nesoke ethie ginya theatha bunda ethi ginya githumo ra kuguothe kinye isoke jere jere na Eldoret ginya mwisho kugu ni na guothe eguthi ina ri ithatha tuto andu ni makurite ibo ni mo andu a Kenya ndoigire riki mendaga gufacilitatewo na kindu ta barabara njega mai thitima andu itu ni erutiri wira no tita moigaga marenda kuheo irio cia kuria tinda maki andu a Kenya menda andu menda kuonio uria megutega thamaki na mathina mbere ithurano ndio kikiuria gya kugithurano njugi atiri ni gucokera oriki wajio ithia to sei dura nori itwabe tutie nacio reke twabe tugwe giraudi mwe sadi tuoka hadi tukaria ndeto cia githurano kiu kina roko thumori 17 kana 19 ndui hari gake gwira sadi yo kaienda tuoka hahari ni tukaria no undu mwe gukwirira na jarie mbere ya Ngai na andu othe ni ati inde icio cieri ikuhotanwo ni UDA. Wow, no really. Ni gutwitikiria ru no tukwaririria horo. Ye no tukwaririria no ndira gukuririkanagia kaingi. No ndie na thina kwaririria hatire mahithio na ndingigiria ni no kuga ndiro igati nikangaria na njira nguhe inde kunokoreria muno to ni ju strategy iria twina giki ni githurano na mundu wothe muteti ndeithio to turi ateti tutigotira tukiga strategy citu haha ni hari ria twibangite na ni twi maundu koguo ndoiga ati ketutige kwamba kuonoria ndeto ici ketutige gwikira ona kwa citu ile feiniri that is me no mundu winia kwaririo ria kwenda niguo ni ngahota kwaria ndeto ici mo no itari ndira turakinya hau ri ringi ngaigua kuringana ndi ringi ndikiota kwaria muno kanyo hanini kakihando bako mundu ucio ngi sawa. Bishop mwena waku ni kwenda utwire kiugo kiria gigutucokia njira tutige gukona ngucanio ici nyingi muno cia no rashidire na no rashidire na nigetha tukorwo twire-ini imwe. Wa mbere ni wega tondu ciugo cia ugi ciothe tucirutaga Bibilia-ini na tucirutaga kiugo-ini kia Ngai. Andu aya itu othe ri mekwenda mahoya Wanjiru mahoya ni mega bururi uyu witu ri ni ukwenda mahoya na ni ukwendwo Ngai aturirikane na njira ya ugi. Ndaigua Peter oiga mwarimu ni mwena wa ni professional liars na wa moigaga aya ni professional liars nitagira nie ndiha oiwete professional liar oiwete professional liar na no menya ndego igire ikirwa nyakini wikaga ate eumiaga uguo ri no twende kurugama ndi mwena wa kanitha njuge tuhoere bururi witu wa Kenya na twarie mugambo ukuiguika na wira ucio gatuma andu othe thirikari ire kuo yaingirire na mahoya akorwo ni kumaima na mahoya thirikari ire gukari ingire na mahoya na turio ni mahoya tondu maundu mothe a Kenya ni moi guthaitha Ngai na atumia a Kenya nini njui ni mathaithaga Ngai na akaigua na ni mariraga na kigi uria mandiko moigite athuri a Kenya aria hoi Ngai aria Paulo aritie horo wao ati mahoe mambararetie moko matheru na iguru ni ihinda ria kwambararia moko manyu matheru na iguru ndithini wondu-ini ucio twambararie moko maitu na iguru tugi atiriri thirikari ni iremetwo ateti aya ni maremetwo Ngai tuthondekere njira twitie uthamaki mahoya-ini waingirire na mahoya ni ukirutwo na mahoya uria guka ni utonio ni mahoya no turio niki ni mahoya to ni mahoya mekikire thini wa 1 Timothy chapter 2 verse 1 iroiga atiriri Timotheo wa mbere igiri ni undu wa uguo uria kwamba gutarana ni atiri ati kuhoyagwo mahoya ma guthaithanirira na ma kuhoyanira na ma gucokeria Ngai ngatho ni undu wa andu othe ri tikuga hahe muthamaki wa Tigwoja tikuga hahe muteti wa Tigwoja thini wa bururi twataranirio ni kiugo kia Ngai ithuothe muthamaki athie ahoe na njira yake ahoe Ngai wa iguru aria marenda kuruta muthamaki mathie mahoe na njira yao mahoe Ngai wa iguru andu othe aria marenda wathani mwega mahoe Ngai wa iguru ithuothe tunyitane na njira ya mahoya no cio ni mugambo wa
kwa muthenya wa umuthi andu othe morire mahoya-ini tondu ngai ni aguragia maundu maria mahithe through mahoya na mahoya ri ni makonektaga ngwataniro ya mundu na ngai no tungiaga kuhoya ngwataniro itu na ngai ni gwika atia ni kwaga uguo ri andu othe ni gutarana ndiratarana tore Paulo ataraga Mũriũ Timotheo ni undu wa uguo uria kwamba gutarana ni atiri ati kuhoyagwo mahoya ma guthaithanirira na ma kuhoyanira na ma gucokeria ngai ngatho ni undu wa andu othe tathikiriria uigue Wanjiru haha raini ya keri na mwalimu uthikiririe na Peter uthikiririe na makiria ati kuhoyagirwo athamaki na aria othe mathanaga DCP ni rathana ni batie kuhoerwo thirikari ni rathana ni batie kuhoerwo nigetha tuture na uhoreri ona twikindeire tugitiaga ngai tutari na itheru thayu ungioneka wa mahoya kuri DCP kuri thirikari iria ikuo iwathani-ini iria tutangiira na tutanginyerara tondu mundu wathani-ini ndairagwo na ndanyararagwo ngoiga atiriri na makiria ati kuhoyagirwo athamaki na aria othe mathanaga ne matarathana ni uteti kana ni thirikari ithuothe tubatie gukorwo tugithaithana tondu haha rũgongo Biblia yatwira ithuothe turi andu twacaranirio gikabu-ini kia mundu umbitwo na guoko kwa Ngai umbitwo na guoko kwa Ngai nigetha tuture na uhoreri ona twikindeire tugitiaga Ngai tutari na itheru undu ucio niguo mwega na wa gwitikirika ni Ngai muhonokia witu owe wendaga andu othe mahonokio na matuike a kumenya uhoro wa ma kanitha murugamo wayo ri ndingikirukana na kiugo giki ndingikirukana na kanitha ndingikirukana na kiugo giki ri no ngereta kihoyaga Ngai wa iguru ndugamite munene wa kanitha ri Peter ni mucirika wakwa mwalimu ni mucirika wakwa inyuothe muri acirika akwa kiria ndirenda ri ni tuingire mahoya-ini tuhoere bururi witu wa Kenya tutige kuhanda moko-ini ma rume aria mena hinya na mena uhoti tutige kuhanda moko-ini ma atumia aria mena hinya na mena uhoti riu tuhande moko-ini ma Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nigetha uhotani woneke na uhoro wa ma wonekane tondu riri gatagati-ini ka muregi ka mundu uria uraregana na uria uraregwo othe ni andu kwi hindi Ngai aririe na mundu ugwitwo Gideoni mwalimu na seneta akiaria na Gideoni riria erirwo oimururuke athie agetana Israeli nigetha thita-ini ari mundu muthini muno na ari mundu utari kiene tondu no imirirwo mugunda-ini akirima na murao muraika wa Ngai okiria kimwira we Gideoni njamba ino akiuria ukunjita njamba niki na thiini wa nyumba ya baba ni ni muthini muno ni ithuothe ni muno thiini wa nyumba ya Manase ngikuhihia rugano ruu ri riria Gideoni erirwo athuri andu ri kiugo kia Ngai kiugaga moimururukirie andu 32,000 na magicoka magitwarwo kigeranio-ini magicoka andu 22,000 makihunduka magitigara andu 10,000 magicoka makirwo ni Ngai Gideoni akirwo ni Ngai andu aya na riu no aingi matware rũĩ-ini ni thiini wa kuria atiriri bururi ungithoma kuma 6 guthie na mbere matware rũĩ-ini uthii umagerie aria mekunywa mai ta ngui maige mwena uyu na aria mekunywa mai wega wikite aria monetire ri ni andu 300 uguo ithabu formula ya Ngai ya mathabu ndungihota kumimenya na ndungihota kumeira Gideoni marora uguo akimaira mutikahe kuirana na mutikahe kuira mundu ona uriku tondu Ngai arire Gideoni atiri niho kwenda kurikia naho Gideoni andu aria urathie kuhura ri ni no ni Ngai wao na weri andu ndaguthurira andu 300 andu matari na hinya aya matangihota kurugama na itena ria rikia ria migwi no ni Ngai wanyu uguo ri wewe wa Ngai ucio na andu aria murathie gukora ground ri ni andu a Ngai onao uguo ri rekei turire mahoya-ini andu a bururi witu wa Kenya nigetha tutuithanie thina uyu na twitwo ateithurani ikane ndaria muno no no ni thito mararia turaga thini wa maandiko ya thiru uguo 1 Timothy chapter 2 andu mamenyite muno munyite ni ihinda ria mahoya andu a bururi wa Kenya nayo ni ndumiriri kuma kigongona-ini gia Theophilus Church 1 Timothy chapter 2 kuma vajiria verse 1 inabere yo dinabere haya mwalimu ni gwenda utwire atiriri kurigana na beri
urona a Kenya uguo mareyumiragia ri nigetha makorwo magithurana ri marathuranaga kuringana na ciama cia ũteti kana atongoria kiumbe makirora atongoria kiumbe kana makirora moritũ marĩa maragerera kana makoretwo makiuga maragerera megie bũrũri witũ wa Kenya. Ndengio nĩ kĩũria kĩu nyambire haha he bishop kaiga kinyĩte kiugo kĩu gĩaku nĩ atũmĩra bypass njega mũno no tuya atĩrĩrĩ mũtongoria twĩ nake nĩ akinya harĩa gĩtero atĩrĩrĩ atoya kũrĩ na kanitha-rĩ twarĩkia kũmũhe nĩoigire Biblia na bishop aratũthomera na akĩambia gwathana no wathani ũngĩ tũtoĩ kũrĩa arutire mandate kuma kũrĩ guo tondũ atwĩrĩte we ni akanitha akarĩra arakuti Bible nginya ngĩgũtaga ciero twambia gũthoma gũtamenya nĩ mũndira no tiathomaga tondũ akĩrĩ witũ twamũgitagĩra twarĩthomire harĩa hega aitha Biblia ona rũhiũ rĩa bishop atwĩrire-rĩ akĩiga Biblia thĩ akĩambia gwathana na wathani wa mũndũ akĩrekia ũngai na akĩakĩrana na beba ya Ngai nĩ ũndũ ũrĩa tũrona agĩka nĩ mũndũ ũranĩtwo na beba ya Ngai na ithuĩ bishop gatũhoerwo ithuothe ithuĩ ndekũrĩa tũhoerwo niĩ ũrona haha barĩa tũhũrirwo makanitha thĩinĩ nĩ thirikari ya bita kanitha thĩinĩ ciana atumia andũ akũrũ andũ arwaru tũrutĩtio karũ ibangi tũkahũrwo gũkũ Cimamani tũkahũrwo bara ĩngĩ ya kwĩragwo kũrĩa Wĩtima tondũ nginya makanitha thĩinĩ no ũthamaki ũrĩa tũrerwo tũhoerwo ithuothe ndekũrĩa tũthiĩ kũhoya kana mũndũ ũkorwo kana kũhoerwo iki gwĩciria thomete Bible ĩno ahoerwo iki aya matikahoerwo nikio mati kũhoerwo-rĩ ekora mũhũrwo akamũingatĩria ta kĩndũ gĩtarĩ gĩa bũrũri ũyũ hau nĩ hega niĩ kĩambia no citanjarĩrie ũhoro ũyũ Biblia ũthamaki wa mĩtĩ ya mĩtĩ bana nĩ kũrũga mĩtarakwa naki na rũgano rwa mĩtĩ ĩgĩthiĩ gwetha mũthamaki wao nĩmĩte Biblia-inĩ ajokia mathingira-inĩ na mathingira nĩ kĩgongona kĩa ũndũire gwĩtĩkĩrĩra hũrana nakĩo nĩ kĩruna nĩ supportaga ndĩ wa kanitha ndĩ wa CMU gwitũ na no mathingira no ndĩ supportaga no na njĩra ya bita aragera o njĩra ng'onyoku auga gwitũ gĩthĩa nĩ ũndũ wa gĩthĩga tondũ nĩkuo tũkĩrereirwo akagweta thita mũthuri njũĩ no nĩ ndĩrona mahũthĩraga na thĩinĩ wa mũcoba gũthahia kĩgongona kĩrĩa kĩa ũndũire na thita nĩ mũthuri wamwe arĩa ndĩmũrorere haha wa thuri arĩa affordable waces arĩa mathiĩ akwaria ũhoro wa on behalf ya andũ a Gĩthũngũri ya andũ a Thingira atĩ tuwe wagĩrĩirwo nĩ kwakĩrĩra ndeto icio ndacigweta tondũ thita seneta nĩ anyokera njĩra ĩyo ũguo aragerera o mĩena ĩrĩa ĩna mĩgarũ na akamĩsapoti mũno gũkũ nĩmwonete kũgoya kinya akona atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa rĩo witũ agĩcera na arata arĩa matagĩrĩire no nyũmba nĩmũretĩkĩirie ciana kana nĩmũraregire icio ithuĩ atĩ andũ mũrainsaitire no nĩ ciakwo kũrĩa ciagĩrĩire no niĩ ndasapota affordable house icagi-inĩ I can only support affordable housing thĩinĩ wa urban centers tondũ tũtona ciratagwo kwa mũciĩ ũtumia igũthĩraga nyũmba gĩcagi nĩguo ndĩraikara ũrute mũndũ gwake arĩithia ng'ombe na mbũri na ngũrwe iria akaheo na mathangi nake okĩikare kambĩ ũcio nĩ kũrehe ũgũta na kũrera ũremi na tũtiĩtĩkĩra nyũmba nĩmenda gwaka nĩ mangĩ kũrĩa nyũmba ciagĩrĩ mena ithaka nyingĩ mũno cia thirikari niĩ korwo nĩ ndaraga thirikari yandĩke akanyũmba tondũ yandĩka anake mĩeri itatũ yathi mũno mwaka ũmwe ĩkarĩkia yatigwo na kĩatĩka ũmwe na watchman na agent wa kũmĩrĩhia no rĩngĩ korwo nĩ kĩanda tũrathiĩ tũgĩakaga okorwo kwĩna waru twakĩkĩanda kĩa waru kwa mabukado tũmate kĩanda kĩa maabokado kwa maembe tũmate kĩanda kĩa gũthondeka juice ya maabokado kĩganda kĩu na gĩkĩ nĩ handũ hakwa kama milioni nyũmba cia affordable housing o mĩgũndũ ĩrakwo nyũmba cia affordable housing yakwo o kĩganda nĩ gĩkwandĩka ayuthi ngiri ĩmwe every constituency na matikaga wĩra kĩganda-inĩ icio tene na tene no nyũmba yarĩka yakũgwo mĩeri ĩnana mũndũ wakwa akainũka braba akainũka wa thitima akainũka wa rangi akainũka wa kũgita akainũka ĩgatigwo na watchman kĩatĩka ũmwe na agent ũmwe hau nĩ ndauma faragano na atĩra marakĩano matirakĩgathĩrĩria haya ratirekĩgathĩrĩria tuko na mũthenya nũnameona rĩu ũrarĩ rũgũ nũnameona rũgio no mũthĩ tondũ ĩratũkostire bilioni mũgwanja atĩ twakanja tenda nĩgetha hagĩe na andũ mekũingĩria kanua kana straw mũhote kũmĩrĩa
kuringana uria thirikari ya nitatendeyo mbere ya business million Urigite ndirako. kuma girigiri kilomita igana ria kindu okorwo kindu gibara nio kiraka barabara nituragita tuwiri na rori ithatu no ndirako na karagita kamwe kanene kagita kana gako Ruti barabara ya tenda mabilioni ya kone ya gitahira na rodi. Ndio farasi yako serious. Tuthomera baitho yako kuri andu me baitho na matio na matigu. Wanyende kuthomera kwa hali jukire ndagike matha mana mahituku. Na no ndakute muthenya ungi ati kumurikira ndamitetie ningi ogo kugamikinya moro. Mwisho edirie kikopi na kila mara ndikurora gateri. Na utire mogerera na mwari muthiru. In fact watu wote kirukia kwa barabara hiyo. Tikagatika no hakiri na kihara ndio ngo. No ndio ndio mutogori yanyu bilioni barabara ya mabilioni tuvisane tusikia kurumi twakuhenia hapo turaruta tuwiri kamwe kana na kana gako na rori ithatu ivyo ni twewe iyo mugienda ndiga tusikia iyo maendeleo ya maheni mundu mara mothe mwe misiri tutana uri gafare ndiraku ni ende twenda maiganjo ucio uraruga magwa kamera na twena ke ndiramwira fare ndira kwa kingaragia mundu mwakindu mira mbica igikirwo ngimuria ni wagira kuwe akikindukira na fara maragi na mayonete fara ya nuona na fara ta uri ni kiuro igana fara ndira akira teresa neta tulu tusikia tulu henia fara iyo ucio ni machina ni ya yo fara na mabilioni sama fara na sama tano ina iko kota memory sama tano ndikiro bisa murenyo wogi gari kwa mita uthiko igere nero gatenede kwa kilomita magana moja ma 50 ga imita kinya ko sama tanya uhara kwa sama tanya ragire gumofio gari umuthi uyu itirahituka icio ni bica cia tene cia iyo no to go mura bica akenya inside mura bica akenya mutira mata mwasi endi tunasoka mwasi icio cia icio ni kuwira ya muta ya musiki ndo igana bica ni ihenya mathaa hatiri mwati yako response ya mwisho ni ati ugate nyume hana raduano ndo magategenda no tu no to ko sakini makenya ni awa mafoso ama keki nisho mate na keki yoka bini ndirega keki yoka bini ndirega ni wali de ono so murare hire kuria mafoso duanwe no murado de ni de hakware sikosia kusiaka duanwe no ni ni boso itarahe duanwe no ni makeki do igatiri duanwe no mese kalo na ndo memato ko hatire na kuime mai na ni nyuma mwena negati chuoni ya kanywa kwa utiro ndo muona ndo mura DPCA kugate akanyu lakini kesa ndo no so karuke no so na watu saka ndio ya kudikia tu mura digutwara propaganda deradia ore wa andu maumirite ni kuigua mahinyirirekeire na ruo ruingi rwa ngoro na kunyarikaria mehokete ni kamateithia ni ya mabiru na ndikio mono kana nyamu ingi muno kumieheria ekore na idori na ndiramateithia ri niki gite mono cimagerie kuheo bia muthenya wa fundi makayo mamilioni ma mbeca makwemera andu ngiri imwe mathakinya kinya tuta ali makoka makari na kanua tu uti mundu mahetio na 10 makwemera andu ngiri 25 the same constituency andu cio marakwira atia othe ni aguruki no andu tumena mutomwe nwarikia haya nwarikia yuraria muno na tutire na tha bia ni hata kile na tutite de 10 na president haru akayeria koko beautify maheni akayeria gutara maheni kaigwa ni daraka na tondu wa hii tondu wa jiru siasa maheni maria me Kenya ni maratongorio ni Rigathi Gachagua the impeached deputy president kwa mjahara ni haraku ga barabara hii finao kihena ni ndiraria Dois não dá nada, então não asa murie kiuria ni sio kaje kila wajoria mwalimu ndiye mwalimu ndo kile kiuria kwa kwa respond na statement yake yote tonde na iti alipula kuna da kwa da asa ndarika amuno ndarika shori national ito ithuothe na DCP ri ndio kufa ndio hawana plan hawana agenda kama kila mtu akuya pale mara kulia pale hawana
hawana plan, hawana agenda, hawajui mahali wanatoka na mahali wanaelekea. Asa. Nĩũndũ wa mathaa-rĩ kĩrĩkĩrĩria kiuria kĩrĩa ngũkũrĩtie kĩa kana kũringana nawe ũronire andũ makĩyumĩria nĩ kũrora ũhoro wa ciama cia ũteti kana nĩ atongoria a kĩũmbe andũ kĩũmbe kana nĩ moritũ marĩa maragerera cokia kĩambere kĩa biũ wanjirũ nĩ moritũ marĩa magereirio nĩ thirikari na thirikari mũndũ wothe thirikari no wa thirikari wa tutamũ-rĩ nĩ ũmwe Wanjikũ ahete mandate agathura nĩgetha ateithie MC ateithie mũmbunge ateithie gavana ateithie president Wanjikũ akĩuga moritũ marĩa agereirio nĩ andũ acio othe matongoria ake nĩ mamũkĩra tondũ handũ ha mũmbunge agatetera Wanjikũ-rĩ athiaga kũinĩra kwĩyohagĩra macuka akakenie president na kwa hiyo gesi atone akini muno ni abunge-rĩ nĩguo andũ nĩ Wanjikũ arĩa mehana macinani makenete ũguo tekerirwo bathia arainĩrwo na haha ndaci akenetio mũno no angĩhererio bathia-rĩ arainĩrwo aya maramũinĩra nĩgetha mũrĩe-rĩ arĩa mũno kũrĩa mareka atĩa mararĩra Wanjikũ ena maũndũ macio moritũ marĩa agereirie na bado Wanjikũ nĩekũra gũcenjia agĩe na ũtongoria mwega tondũ ũrĩa ehokeire nicio tũrakorwo wa kũthi kũmũhĩndi tũramũteithia Wanjikũ wĩrĩmagĩra Wanjikũ rutagĩra wĩra aya yũrĩ cia relief nĩ ciagũkorwo kĩheana gũkũ Kakuma cikandebata kuma Kakuma camp kũrĩa refugees irĩ kuma children's homes gũcigũkorwo kwĩtwara gũteithia athĩni cikandebata ciũka gwĩka kombĩni nĩcio Wanjikũ icio atarenda nĩ tũgũka tũkwarĩria raini tũkũhe mbia tũkũhe irio tũgwĩke atĩa nĩgetha ũmbĩre mũndũ witũ na Wanjikũ athiĩte akohĩga nĩ ararega indo icio aratwarĩrwo nĩ andũ acio na akauga we ona woka nacio ndigũcienda na ndikumĩra gũkũhe kura no nginya ngweherie mũno maũndũ marĩa merĩ marakarĩtie Wanjikũ nĩemenyete na akamenya tofauti ya ũtongoria mwega na ũtongoria wa kũhenio atĩ no nginya agere mwena ũyũ nĩgetha aheo maendeleo agere mwena ũyũ nĩgetha aheo maendeleo Wanjikũ arĩkia kwĩmenya Mujinga akierefuka mwerefu yu mashakani na niho thirikari irona ũritũ mũingĩ mũno na ikamaka na ikarigwo nĩ atĩa ũguo ũndũ mũtiga mũno tu thirikari na mũthini wa Mount Kenya nĩ amathirũkirie president makĩmũhenia na mwĩhoko nĩgetha mahote kũmũkama tono kama makamagĩria njoku no marakamĩra thĩ nĩgetha marakamĩra kanua kao gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ na ithurano nĩ ciroka hambere kuma Murwadĩki na Rift Valley na Orokarau ĩrĩa Mount Kenya ni ikomonia atĩ nĩ Wanjikũ tondũ nĩ litmus at politics are game of numbers nĩ litmus nĩ ikomonia atĩrĩrĩ nĩ manogetio twamuhota mũkaiga nĩ twamũiga Munya no toko twamuhota mũkaiga nĩ twamũiga mwambĩtia kĩrĩa Kenya no tũgakĩmũhota Kenya nĩ kuona itumumu tũgakĩmũhota atakiri Mũgĩkũyũ na kwĩna andũ ona niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na ndĩrasupport Ruto na wewe ndĩ Mũgĩkũyũ ũrasupport Rigathi atĩ no inyuĩ tu mũĩ Kenya ĩna andũ kwĩna andũ arĩa manasupport Kenya ndĩrĩ itumu ithabĩrĩ thira irathi matirĩ mũbango oneritwo mathambũ ndangĩmenya to matirĩ mũbango ndangĩmenya kũrora mathaa rĩu vita nĩndarekere kombere no kwĩrĩ atĩrĩrĩ Mũkenya nĩ mũrakaru nĩ harĩirie kweheria thirikari ĩno na Mujinga ndacokera ingĩ Mujinga akierefuka mwerefu yu mashakani tũtikona thĩna na mathurĩtwo tũkona thĩna na mwathanĩre ũrĩa maratwatha naguo tondũ ithuĩ magamũndũ kana nĩ mũirũ kana nĩ mũtungu kana nĩ mũceke kana nĩ mwerũ ithuĩ okorwo mũndũ nĩ mũirũ nĩtwerũhagia okorwo nĩ mũraihu nĩtũguca okorwo mũkuhĩ tũgucagia okorwo nĩ mũhĩnju tũtuagĩra kanora rĩu mũndũ ekũrĩa mwega ndũrathagĩkwo nĩ bũrũri na raia nĩgetha ahote kũmahe service iria ĩmagĩrĩire Fita rĩu-rĩ ndoiga wega atĩrĩrĩ DCP ĩtongorio nĩ Rigathi Gachagua ndĩrĩ plan ndĩrĩ agendas na ndimenyaga kũrĩa yumĩte na kũrĩa ĩrorete agenda yao nĩ ĩmwe tu one term na kũruta Ruto ithuĩ na ithuĩ-rĩ tũtitindanagĩrĩra nao tondũ ngĩona mũndũ nĩ ũrĩte ndũngĩtindanĩrĩra nake na niĩ ona kwaria na less than 5 minutes mark my minutes here tondũ niĩ ndĩ plan na nĩ tũramenya ũrĩa tũroiga na ingĩtua kwaria niĩ ndikwaria ndeto cia kuga atĩ ng'ania hana we don't discuss persons twĩta UDA to discuss development ndĩroiga atĩrĩrĩ mabara marĩa twakĩte thĩinĩ wa Nyandarua county thĩinĩ wa county ciothe 10 cia Mount Kenya region nĩ mabarabara maingĩ mũno na andũ aya makinyĩte handũ mona mabarabara nĩ make makoiga ĩhĩ barabara nĩ tũgũkĩrĩa
Aya makora ni turaka damu ni makiwa damu ni tugukiria makora ni turaka affordable housing no amurigwa o ni umwe wari amaisaikiria andu agithuguri gitigakwo nyumba no ni umwe wa andu aria mararega maendeleo yoyo ndari miru na niyo DCP is about declining development. Gutiri undu ungi mari na thiini wa constituency ciothe cia Kiambu ni kurako affordable housing na ti project imwe ni nyingi no ati yakwo imwe githuguri tondu gitumi kia andu aya ni undu muhuthu tondi gathoni wa mucombora kana ni mutumia na ni manyaraire atumia muno toyo na andu amathome nake nikio marona uhoro cio ni uramahinye makutha mutumia tutingireka ake kindu akahota kurugama nake nikio maramuhura ni koguo ri nikio rona maundu makifinga maendeleo na gutire maendeleo ona mamwe maka appreciate ona mamwe ni tuikite mawira maingi muno ni twakite nyumba ni ironeka cai kuo ni rauta no agitumura kanua gake ogo ekugo uria maundu mau mothe matarauta no akihenia andu akinsaiti andu uria maundu no wathingira au ni ndakoreta udia na macaka manyana kiumia giki kiu kirathirire na giki tona andu cio matikihurikitio the out of 10 8 of them marari thibitari and unfortunately out of those 8 6 of them were intensive care unit na ndari uhoro ondu wiho na andu acio ni marihirwo ni SHA. As we are talking, na ti andu ona mandikitwo wira ati ni thirikari kandikiria kitomwe nita atatu ao ni atwa kurumuno umoni mutumia mukuru na kukikuyu age na kumana na gukithuguri nake ona ni wabya masakara meme kura beni uyi na ti undu itara kureni uyi githiga masakara maria mekuo haya thika na andu ayo othe guti mundu tari hiro ni SHA kari SHA iri kweno maragi ohoro wa na andu aria megira ni mararihiro wakeri nyumba no utarona wa maitho no waruthiomi haya wa gatatu no utarona economy no uri ethiete no tarona president uyu uri arageria maundu mari ekite ginya nikiaria aratrust muno ni baptata ma MP mari ma Tanzania ha umuthi ru turaria na ma president mari marara Kenya no muthenya omwe matogote president wa France because they have confidence with our leader is one of the best in Africa itono magira thia fururu githini wa Africa no maura agenda cia oyire ne gwaka nyumba agiaka oyire ne gwaka bara agiaka oyire ne kurehe mfango wa SHA affordable na mwega fiu agiika akiwa ne kuruta andu CRB akimaruta akiwa ne ku reduce fertilizer akireduce akiuga thogora wa iria ni kuongeka ukiongeka akiuga mbebe tigatugia regi tugiaga akiuga maguta matire kindi magatugia hindi gimegukoo na kindu G2G ile kuko solution ko mona inji agikaguo he has delivered word to word as far as the manifesto is concerned thina wa ruto ni umwe to ni arutire rigathi na rigathi ndungiahotie kuruta wira nake tondu ni mundu untamable. Hai, maundu macio mothe wakorwo gitari. Ndagika icio, rora ndathemera ithatu. Maundu macio mothe, mano nyende kumenya haria thina ukagira. Yes. Hari agethani. Nyo mroga ni mwikete wira. No twathi ground. Urakora mwingi wothe ni guteta. Na mano nyende no ri maundu ta guhoro wa SHA ucio ndagweta urakio ni kungirire ubarira irako okay they uri other than maybe go inside to ne atona ngamwe me gutumuro mane okambemereke ngure mainsaitaga andu ndakura nyuma masaka ya ma mutungatiri wa PC na nie maundu maria ndai na no maroragire icio mission cia no hienda no one madaibataga andu maraiga ati mukaa wa PCA we Mombasa wendirio ni Presbyterian ndikiria wachiru Presbyterian yendirie ni kwenda undu wothe andu atondu matirakura they are genderless they are clueless matui kuri amayo marakuri amaro wira tu ni umwe one time na kuruta ruto makariga ni watiriri Kenya to kuria kwari gathi nyiri by the to wa munyoro na kwaria kuna maheni mautia tiri kuri andu ngine kugarura. There is nothing like that. In fact, I can assure you, at the Iranga Iroka, Sia Korea, Kodo Wito, near where I did like a 20. Sia Korea, Naro, Nakia Korea, or Karao. I can assure you, without any doubt in my mind, that UDA will emerge victorious. I know go to Hoha, Mojani Twaha Kana, Mojani to Mivati Rotogoria or Adi, Nigga, the Here, Okaki, no Kiari, Catonio, he will be beaten. Ndirakiona itha nĩ rĩthĩte mũno makĩria gĩtũmi tũthiĩ harĩa Bishop nĩgetha tũke harĩa nyumũtwĩre message yanyu ya mũico kũrĩ aikia a kura gwenda mwarĩrie aikia a kura tondũ theci tũrarora rĩera-inĩ rĩa gũikia kura tũkĩerekera 2027. Bishop nĩngwenda twĩre atĩrĩrĩ nĩtũronire turnout nene na cirarĩ just mini polls ni elections irari ni muno no ntoronire turnout nene muno kuringana na were niki kiratumire tuone turnout ino nene kuringana na were ta mutongoria wa kanitha wa mbere
hindi ya bara nä koragwo ä nditå na må ndå å rahatärä rio nä aragia må no na akanä ra må no tondå må ndå må hå tu ndakirä kaga na må ndå må hå tu ndarä kä rathimo na ndarä må nyaka nä oigaga å rä a arenda å guo andå aya makiumä ra hena signs ironeka na muoroto å rä a å roneka rä wä na andå acio tondå må ndå angä hatärä rio må no ona kanyå kä gaikä ria-inä å coke å thiä gå gatunya no kagä kå hara na å ngä kahå rä ra må no nyå mba no gagä kå hara no gakå hatärä rio må no na gå kunye kä rä a kä å må no njuge atä rä rä tana å ti wä ronekire kwä na å ndå Wanjikå aroiga hena må gambo wa Wanjikå na tå hå thagä ra Wanjikå tondå rä twa rä u rä aheanä rwo ngao hä ndä ya Moi na Wanjikå hena må gambo enaguo Peter nä aria å horo wa SHA oiga kwä na andå 8 marä hä irwo na ngwiciria SHA ä rä hä ire andå 8 Kenya yothe Kenya andå aingä yakwä ire må hano nginya niä nä benefitite yakwä rire nä andå aingä nä andå othe a Kenya å rä a wothe thiä te thibitarä nä ateithä kä te no arä a matathiä te matiteithä kä te kana mwarimå ti må rwaru no nyende arware atiateithä ke tå tikå hoya arware tå tikå hoya arware kono gima wa mwili kababwikana na SHA yanyu ndio tukendo gimanito wa mwili no nyende ndenda wone ni rutaga wira tuma na mandiko maingĩ mega mũno no mathaa nĩ magĩthũkire na nĩ ngwendaga ona gũgĩthomithia andũ a Ngai no ngwenda kũmwĩra thĩinĩ wa kũherethio 10 na ngwenda kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere nĩyo Ecclesiastes chapter 10 ĩroiga atĩrĩrĩ ngi nguo-rĩ atĩ kĩ mwarimũ ngi nguo atĩ kĩ Peter nguo nĩ tũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩu ũguo noguo ũkĩigu mũnyinyi ũmamagĩrĩria ũgĩ na gĩtĩo twanyitanĩra ngoro ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ-rĩ ĩmũikaraga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo no ya mũndũ ũrĩa mũkĩigu ĩmũikaraga ũmotho ngoro ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ-rĩ ĩmũikaraga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo no ya mũndũ ũrĩa mũkĩigu ĩmũikaraga ũmotho ĩti-itherũ ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũkĩigu egũthiĩ na njĩra meciria make nĩ mamũragĩra nake akera mũndũ o wothe atĩ nĩ mũkĩigu twanyitanĩra ũguo nĩ tũrona rĩrĩ ũkĩigu ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũtirĩ na ũgĩ wa Ngai na tũtirĩ na ũmenyo wa Ngai gatagatĩ-inĩ ka mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ arakuo na njĩra ĩrĩa arakuo nayo mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ arakuo na njĩra ĩrĩa arakuo nayo ta njĩra-i atĩrĩrĩ no mũkĩigu nĩ Rigathĩ kana nĩ Ruto thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe maroimĩrĩte tondũ hau nĩho Wanjirũ akiuma wa Wainaina maroimĩra makĩenda kũmenya gatagatĩ-inĩ ka ndume ici cierĩ-rĩ no mũkĩigu ya thirikari na upinzani ndĩrakiugire ũguo-rĩ gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa andũ maroimĩrire Wanjirũ nĩ tũramenya raia ĩno-rĩ nĩ njũgĩ kũrĩ atongoria yothe tondũ nĩyo ĩmandĩkaga njoke njuge atĩrĩrĩ ũhoro wĩho Peter wangenia mũno na ũndũ ũcio ndaigua wa ndathima Peter ũhoro wa kuonia andũ gũtega thamaki ici tũkĩonio gũtega-rĩ kana tũkĩreherwo ndono cia gũgĩtega thamaki-rĩ kũrĩa thamaki itegagwo nĩ Gĩkomba nĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ iria rĩu nĩ rĩamba kũhingwo tũgũcitega atĩa na tũgũtega kũ gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa mwarimũ acokia thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 15 ũhoro wa icokia ihoreru rĩrĩa rĩninaga nganja na ngarari ati mjinga akierefuka mwerefu wako mashakani Wanjikũ aroiga atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene rĩu nĩohĩgĩte nĩtũkũmenya nĩtũkũigua nĩtũgũthikĩrĩria na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana tondũ power ĩ moko-inĩ ma Wanjikũ hinya wa gũtua cira wĩ moko-inĩ mao ũguo Peter aroiga tũgĩũka haha next weekend kana wiki ĩrĩa ĩngĩ Ngai egũtũhe nĩtũgakorwo tũmenyete power ĩnao
Ũguo rĩ ngie mwene thukagia maguta ma mathondeki na gatuma maikie kihera kiu. Niki kiratuma ngie no. Niki kiratuma maguta ma maikie kihera kiu. Maraikia kihera kiu niki. Niki kiratuma bururi ununge uri otari wa nuka. Niki kiratuma bururi wage kugia na thayo. Niki kiratuma Wanjiku wage kugia na gikeno. Niki kiratuma ge kuiganira. Ita imagine mundu mugima kiheo thwiti ya kamuti. Ni mutongoria. Uguo ni atia. Tondu bururi ni uraikia kihera kiu. Kwina mwathanire utari mwega na ni uguthondekwo na Wanjiku. Na wale me thirikari ni mathikiriria na maigue ni nyumwe na manto. Mwenda kunuha unuhai. Mwenda guitanga itangai. No rucio rwanyu rwiho. Na inyuĩ mũng'ethanĩra ũthikĩrĩrie mũrimũ na ũnjigi. Ũguo noguo tũihĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩkuo. Tũkũmwĩhoka atĩa? Tondũ no twĩhokete Ruto rĩ. Nĩ tũkũmwĩhoka. Nĩ mũgũkinyũkia makinya tũngĩmwĩhoka. Tondũ rĩu rĩ Wanjiku nĩ akinyĩte handũ ndaratrust mũndũ. Ndaratrust mũndũ. Tondũ rĩrĩa twĩhokete mũthamaki witũ Wanjiku ningĩ nĩ amũrega. Ũrĩa tũkwĩhoka DCP tũtiũĩ nao maingĩra ningĩ rũciũ mageka atĩa. Nĩkĩo njugire tũrabatara mahoya Ngai ya intervene thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha hinya wonekane. Na rĩrĩ bũrũri witũ ũtige gũikia kĩhera kĩũru tondũ nĩ ũikĩtie kĩhera kĩũru maguta-inĩ twahũthĩrire. Maguta ma mathondeki nĩ maikĩtie kĩhera kĩũru na nĩ ngi ĩno tu ĩtũmĩte maikie kĩhera kĩũru. No nyambe nginye hau. Ucirĩte wega mũno. Rĩu nĩ ngwenda mwarimũ na senator, the aspiring senator makorwo magĩtwĩra kiugo kĩa mũico kũrĩ aikia a kura. Twanjĩrĩrie hewe mwarimũ Karanu. Mandũgagĩikare mũno. Ndigũikara mũno. Twathi na maũndũ maingĩ ma kuga. Anja ya mathĩna marĩa twĩ namo ĩrĩa ũkũrĩtie tondũ no kĩrĩa kĩu tũthaka kũheana conclusion. Mathĩna marĩa twĩ namo matũroretie ku. Senator ena anja no ndenda gũtwĩra kana nĩ arona kĩrĩa kĩratũma. Aratwĩra ũmũthĩ wiki auma gũthika andũ anana. Andũ matithikagwo o ũguo gũtarĩ na mathĩna. Ũguo andũ nĩ mathĩna marĩte maingĩ mũno, kwaga ndawa, ng'aragu, heho, kila kitu magaya mboco itarahĩa magakua nĩ ng'aragu na nĩkĩo ũrathika andũ anana wĩ Senate. As part of Senate tũgĩthiĩ gũthika andũ anana agwaku within a day na insecurity bado na thagari ya kũraga hunjia tũroragĩrwo wa PCA twĩyũria atĩrĩ onokorwo tithike kĩmũragĩte rĩ nĩ insecurity ũguo nĩ mĩkora. Ũguo insecurity, ng'aragu, mĩrimũ, mathĩna ma depression na heho ũritũ wa mũtũrĩre nĩguo ũratũma senator andũ aitũ makue na njĩra nene. Ũguo lifespan ĩkanyiha, tumetaga lifespan ĩyo ĩkanyiha, death rate ĩkongerereka. Na batiĩ gũkorwo ĩtũrehera anja handũ ha kuga ũrĩa mathiko maingĩ uge uma cerehe nyingĩ cia gũkũngũĩra ũtũũro wa andũ a bũrũri waku mwega. Wa namba igĩrĩ, Wanjiku aronania opinion na njĩra ĩrĩkũ? Kuturuga turarĩrĩria ũhoro wa kũrĩa kwĩna opportunity ya kuonania opinion ya marakara ma Wanjiku tondũ kwĩna ithurano cirekwo na maũndũ matigaine na nĩ ma kawaida. Ũguo kwĩkona gĩthurano kona yothe ya bũrũri rĩ nĩ gũkuonia na nĩ gwĩkĩra ngeji ya harĩa Wanjiku akinyĩtie marakara make. Ndũkĩja tu Wanjiku arakarire oro karau akarakara Murariki ni Rift Valley na kwa kwĩna kwa maũndũ mangĩ na gũtwara na Western nĩ ũrona ũrĩa thikata wĩra mũnene na mũritũ mũno wa gũthiĩ kũiguithia andũ kũgũra ibandĩ gwĩka atĩa nĩgetha at least ehithe thoni cia maũndũ marĩa mothe ĩkĩte na kuga nĩ ĩracinda itĩ. Ũguo maũndũ macio mothe mathĩna mama ũrutĩte gwa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũretwo nĩ thirikari ĩrĩa twĩna na kwa thirikari nĩ njega twanona thirikari njega. Wanjiku akiuga Kibaki tena akiuga Uhuru tena akiuga sijui nani tena no akacoka akauga hapana hatirĩ hekĩka ũguo no rita rĩrĩ nĩ hegwĩkĩka atĩ we no nginya tũkweherie na rita rĩmwe. Bishop Toma atoria kĩũria gũcokia kĩrĩa watho mahabibia nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩno ĩratongorio nĩ hinga watira tofauti tunayo thirikari ĩratongorio nĩ mũndũ na nĩ ndauga nĩ ndacokia ndeta na hinga ti bishop tukamũigĩre thirikari ĩratongorio nĩ hinga na tofauti thirikari ĩno ĩratongorio no hinga no tofauti tũrĩa hingo na witũ nĩ atĩrĩrĩ tũtongorio nĩ mũndũ truthful man
hypocrite and a truthful man yo ni reko tofauti na woria kile kiwega tofauti ile na kiraha tuwata kuna hypocrite na hypocrisy no tukalikalitete togoria na truthfulness na mundu amenyekaga ni ciiko ciake ni gutwa magira haha hindi cio na begori yako ndugakora hu naki ndugakora hu na muti uguo tuna thirikari o hingano tata kweheria tugia na thirikari ya truthfulness ĩrĩa twĩnĩtete kũrĩa twĩna wate no matutongorie na kĩhoto na twanamona magĩtongoria na kĩhoto ithuĩ tũrĩ gũtũmakiona atũmakiri ũrĩa maũndũ marĩa mothe aragia tũtekũmenya eno hinga thĩinĩ wake na nĩguo ũrĩa mũnene ũratũrĩa na ũkarĩa bũrũri mũthikĩrĩria mũroreri witũ tafadhali ihinda nĩ ikinyu rĩu twĩrute mĩnyororo ĩrĩa twekĩrire gĩthurano gĩa 2022 nĩ mehia maitũ nĩ twekire ũguo no tondũ nĩ twekire ũguo rĩ no ithuĩ tũngĩyohora minyororo ya tweyo na wajugire ni mahoya mahuthikire ona ri mahoya no mahuthe nimekuthika na njira nene mondeka bũrũri na kinyo hikore na gwika kohera ona to kohera mundu ucio kinya garuke biu no na thia rigi ageka atia uhingo gakira kinyo kare mahoya na gutura mahoya no maikara hito ane kwa tuni na mageka atia ugo mwachu ni haririe na ni anonete manakara make kweheria thirikari ino na njira iria yagirire ya kiwatho na wikiyandikithia ta mwiki wa kura ndiko kadi na waikia kura na njira nene na ndukanatikire kuhumbo kanua na ihaki mutikahumbo kanua na ihaki murage thirikari na William Ruto democracy de kogorwo bese ile turairwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ de kogorwo mauti maria turatunywo mataraka barabara matatwenda wathi mathibitari-inĩ mataka maũndũ marĩa mangĩ coke tũthime atongoria mena wĩigĩrĩrĩku ũrĩa twagĩrĩire ndũgetikĩre gũtura mũtongoria ũrakwĩra atĩrĩrĩ atĩ gũkũ tarĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrathana rĩ ndũngĩona maendeleo nĩ tweheretie ũrimũ ũcio na katiba twathondekire njerũ tũgĩcokia hinya tũkĩheana mbia cia CDF milioni ũtimũmbunge ũtakorota kũkinya milioni 200 cia maũndũ marĩa mangĩ gũtirĩ gavana ũtarĩ na bilioni cia mbia na tweka ũguo nĩkĩ nĩgetha ĩkorwo nĩ ndiuma ndũgũ na president wa Kenya tũithuranaga na region gwakwo ndikana gũtigwa kwa bara to budget ĩragaĩrwo mbunge ndikana gũtigwa kwa thibitarĩ itathĩte kuga tutamu priority tondũ mbia ciĩkĩrĩtwo budget-inĩ na igayagwo nĩ mbunge na ciatwarirwo mbunge nĩkĩ tondũ mbunge ĩna ambunge a icigo ciothe kuma kũrĩa kũmũ kũrĩa kwĩrĩma kũrĩa kũniaru kũrĩa kuraga othe me hau na nĩo makorwo na wĩigĩrĩrĩku wa kuga gwakwa ngaĩra bara gwakwa ngaĩra ndamu gwakwa kwĩna nduma gwakwa ndĩrenda kĩna gwakwa ndĩrenda gwakĩrwo thukuru mũndũ ũcio ũkaĩkwĩraga atĩ wa gũthura thirikari kana mũndũ wa thirikari ndũkũna maendeleo rĩ acio nĩ atongoria arĩa tũrenda kweheria kuma ũmũthĩ kũngĩoneka mweke na gĩthurano gĩa 2022 tondũ nĩ twĩũĩ nĩkĩo tũkĩrire katiba ya gũtũiganania ithuothe tũtuka president thuragwo na regions no kũrĩa gĩthurwo president akĩndũ mauti Kenya rĩtibarĩ na region ĩngĩ ĩmwe no tũkĩbota tu acio ngĩ no mena interest ciao marathura mũndũ ũngĩ Mombasa marathura mũndũ wao no ũrĩa wacira ndĩrathiĩ gwaka Mombasa tondũ amũthurire ndagathiĩ gwaka kĩrĩa tondũ amũthurire rĩu ikare njoku o mũndũ akena ndũgũkama we okorwo ndũgũkama we ingĩra ũkame we ndũgũkama nawe kama tũtingĩenda wĩra ũcio nĩtwaweheririe na katiba njerũ ũguo nĩ kũrĩa guothe kwĩna ithurano cia by election mũndũ agĩoka agĩkwĩraga tunataka kukaa serikalini ĩkamagwĩrĩa ĩ njoku tondũ nĩkuo tũrĩ muge maũndũ macio mũtikwenda katiba nĩtwathondekire gũtimũmbugĩte na budget ĩgagĩrwo mbunge-inĩ na gavana othe mena hinya ũcio ũguo nĩtwaroka raicire maendeleo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wanjikũ ya gũteithia ũthiĩ na mbere na kwĩmenya tũthiĩ na mbere na kwĩmenya tũhe atongoria arĩa matwagĩrĩire kura ihinda rĩrĩ rĩroka rĩu tũcio nĩ agĩthurano tũhe andũ arĩa matwagĩrĩire okorwo mũndũ amenya wĩra wake MC akorwo nĩ amenya wĩra wake MP akorwo nĩ amenya wĩra wake gavana wĩra wake president akorwo nĩ amenya wĩra wake tũheire thirikari ya maheni thirikari ya ũhinga ya ciana itakahinga thirikari ya gũtũra gĩtaratũhe ũgitĩri thirikari ya gũtũima ndawa ya gũtũnina gĩthomo gitũ ya gũtũnina maũndũ mothe gũtwakĩra nyĩmbo kũrĩa kũrabatara industry thirikari ũtangĩmenyera ona mwana angĩthiĩ gũthoma thome na thirikari atĩ gũtirĩ mwana ũngiuga when I grow up I would like to be like Ruto gũtirĩ mwana ũngĩtĩkĩra kuga ũguo wanjũ kũmwĩtĩkĩre tũcenjie thirikari ĩno ĩkũgitĩra makanitha maitũ ĩgũtũhe security maũndũ mothe matwagĩrĩire na twĩka ũguo mama tũthiĩ twĩyohire no ithuĩ tũkeyohora na ithuĩ twĩtĩkĩre kwĩyohia mũthiori tũtigatongorio nĩ nda tondũ wa nda huhu ateire mwana nĩ ũndũ wa nda mũgĩe na kiumia kĩega mũngĩrwo magũkumia na ngiuga muoyo amũrathimĩre njĩra cianyu ciothe cia ũgendi thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wanyu ũmũthĩ tũgũtũra thengi mũno happy Mother's Day again na congratulations Bwana Ngotho
ndiko sidana dume na igina troni trafte kia kumenya ndona maundu mana marandikwo ha ciratumitwo no aya moke me moves ngetha tumahe kura macoko matwa maceke mwana wato makrake na indo no ke nake na gora ni ya ro karao mara mundu ya wiwa no ya marendire ya muhe usidi dino igokite nara tugie kopeni sina thayo kopeni cia kwaria ma kiandu macindana na sera kiandu macindana na ideas no tugucidana uheani wa handout uthomage ngunia gwaku yandikitwo relief na no ariroretio thoko wakora ni gicienjetio rangi sikandikwo ni cia refugee cokere hagwirwo ati tuma gukamegeria ibafu muga makamagira thi ni remenda kumurehera muhena karia kanini manyuterere imata mamuherete na maguta. Thank you. Haya, Peter. Riu ri ni ngwenda kwaria maundu maria mena bata ti kuma njara ya maundu ma fufu na njuge ati thirikari ya UDA Kenya Kwanza, the UDA government ni njuge ni turaenda Labor Day na ni turongeire mishara ya andu general na 12% na ya andu agriculture na 15%. Icio ni mbia turongerera a Kenya ti a Uganda na andu a Southern Sudan. Those are Kenyans. Joke njuge ati thiini wa kindu gitagwo MSME, micro small and enterprises ni mwini tukoetwo tukihana mbeca cia nyota na as we are talking today ni tuhete andu igana rimwe 102,800 aria bana benefited and we are still on progress. Youth age ni tuko by the end of it tuko tuhete youth 800 mbeca icio cia nyota na mbeca icio ni grant. Yes, it's a grant ni kuwa ni mbeca wa hiyo tugacokia. Haya, not forgetting that guteithia kuoya ati oko wina miaka ria yagirire ati na thina no kuoya we ndukiheo nikiritie miaka nyota fund iheagwo youth agotige riu reke riu eno waria na warike riu he time jarie na Kenyans aya maenda kumenya ne warike maheni na matugu mawaria ni mathira riu iheagwo riri muri na miaka 29 gucoka na thi na icio iheagwo andu amena anyinyi amena tubiacara tunini na ni mafiu ni mahetwo na tuko we are so digital and kyo tutareyamba to so digital to and if you me andikire marike kwandika president yagadi akahinya batu ikaikira thimu-ini cia immediately koguo ri ucio ni mubango rathi na ni undu uroneka na at the end of the day na ni ucio ni undu mo urakaritie opposition muno to matiri undu to ucio matienda andu matuike empowered mendaga thini nigetha mature mamatha na ithu tura empowered matuike strong wakeri not forgetting Hasura Fund as we are talking today andu 800 Kenyans ni mara receive over 150,000 mudo mwe haya mudo mwe ni gwenda ukuria ndo mudo mwe riu nie na ni gibandi giakwa ni giafita tau nie ni ngoretwo ngikuria ciakwa hihi to we ni wambiririe ni ukombete ukamberia ukuria bia ciaku na iyo mbeca ni iraheana na ka interest kanini muno na as we are talking today 26 million Kenyan ni ma benefitaga na mbeca icio no aria makinyetie kiwango kia 150,000 maraheo ni Hasura Fund ni andu 800. Haya, umuthi turaria nawe affordable housing ni ciandikite andu maki almost 600,000. Andu amathiete mawira na nja as we are talking today is 600,000. Umuthi turaria nawe Shiro thirikari ino niyo reducete ratio ya ndakwire ya murutwo kwi murutani ni tuotete kwandika arutani 120 since we took power. Ni tuotete gwaka irathi 23 ni tuotete gwaka laboratory 1,600 Wajiru karia tiogi shane twarehire na shanya muiteire ni ndu igabega atiriri kuria ni ndi mundu wa macirani na no mwaka nyingire ni ndi macirani na ni andu ndirateithania nao na mutongoria ri athia kuria kurariro na kuria kuina gikeno ni thia guthi na riu kuguthiete ndoiga uiro uria njiguite na matumaya mako ugatangathwo hari na kuria muri tacokera sha iraturihire ucio ni uiro wiho na ni ndoigire ha hindi na ni mwenyewe ndi beneficiary wa sha na ndio ndetekirie na ngiuga thirikari ino ningumitetera to ni mama undu makoretwo makiario ni mama koguo ni undu uronekana ni undu wikikite na tutekuriganirwo ati fertilizer ni ari diusiro kuma 7,000 nginya 2,500 tutekuriganirwo ati Wanjiru ndiukani wisi arabini kuga atia mundu blacklisted thini wa Kenya ni mundu cio akora hana ta mundu utari bereka to riu mundu cio ndagikomberwo nu kana nu thirikari okire kiruta andu milioni 7 kuma kwi blacklisting ya CRB. Hallelujah. Ni ati ogia andu a Kenya mendaga tigandi vina wito no umwe ni to
no nitwagirwo kuruta wira na Rigathi wa Gachagua tukimuimpeach na tutieriraga ona rucio angereho rigi ni tukamuimpeach tondu he mundu mungikoo mwe nake Wanjiru muromo ni kuruta wira ako hindi ciothe ararutania bato go gathi kwanja hau na wena kameme akaruta bato ni akugia wira urutike ni ati ogika no mufutire nigetha hote kuruta wira so that nituonie tutingiota ku deliver agenda iria twabangite thiini wa bururi wa Kenya twina mundu ucio na tukimweheria na kumehere tukirehe Kithure Kindiki Professor Abraham Kithure Kindiki na no nyende kwa jogoro wa muthu yujuge atiriri ithuĩ Mount Kenya West, that is Kiambu, Nyeri, Murang'a, Laikipia, Nyandarua, Naikuru ni tukoretwo tukiruta atongoria na magasapoto ni Mount Kenya East na o ihinda ni kuri ihinda ria mundu guria andu aitwa Mount Kenya region riu tu support mutongoria ucio ugwitwo Kithure Kindiki tumu support na nigetha maendeleo mathina mbere ni andu maronekana mena teamwork njega muno na bururi wendaga teamwork na maundu mau mangi mothe marario ti mama ito barabara no irako na tukira gwate kwina maragita meri no mefara no hende tureto no andu acio gutire kindu gifara so we have delivered our manifesto to the letter. That is our scorecard. Not forgetting GDP, we found it at 9.6%. Inflation have reduced all the way to 4.3. Not forgetting that aremia igwa matiarehagwo kindu muthi marehagwo kinya makaheo bonus. Aremia kahwa, aremia mashani, aremia iria, bebe omuthi itirora, isitire bebe ri omuthi ciekuo, maguta mekuo. The country is stable. Mugara muwe na haki yake. Na nyinyi nikio juu ya ti. Ona bitu mundu athioraga ni kuriganirwo. Nigutwira ko ni father wanyu ike bakuria gwitu. Mundu athirikioraga ni kwaga ni kuriganirwo. Tuika tukirikanagia Kenyans maundu maria mega mareko ni thirikari ino. Tukariga tukimeraga ithuĩ twaragia horo muhuthu muno Shiro is results and progress. Is what we have delivered and how we are progressing. Tikwari horo wa maundu magiatingania ni mundu no. Ithuĩ twaragia horo wa tau ndakũra horo wa Nyota Fund ni uria tu derivate andu gana ni mwe ngiri magana 102,000 na ria na progress no irathi na ndakũra horo wa Hasura Fund ndakũra horo wa Rutani ndakũra horo wa maundu mau mothe na ni maundu na capitation da wikinya cukuru the right time mukara muwe na haki yake aiko na wa mwisho niguo president you adelivated other than ithuĩ kuonari akonwo ni thiothe uria rutite wira andu aria matare maitho na matu no aya mekagira tukubia tutu no aya giothe ginya the ngima niri maitho na matu na nikio rona thi Tanzania for the first time inside a parliament akamaheni ndama no ndaritie agithi kou na andu acio makiona mamuhoere tondu ni marahoya muno tondu ni marona na ni marajire makaigwa insight oria we guku na by the way Wanjiru no rore mundu ucio ni turamutwara higwe there 2 weeks ni ukura anyway no ti oginaguo mabũrũri maria manja moka guku bũrũri wa Kenya muthenya wa umuthi matongoretio ni France. There are so many presidents aria makinya ndito mena confidence na president witu uria jua ringi mundu ni arega kumenywo kwao na wathi mundu ringidaga na kwao no uria kuri ni ati ucio ni guoma na madetharikaga no uria kuri ni na ni njui na ni gukwira smiling closing remarks that Kenyans ni mari maithora ni monaga na muhenio ni ari matuko na ni njui Narok na Okarau ni ugathurwo candidate to IUD na ni makahota na ni tugoko ha ni tukaria na aya makoiga ni ngumahe formula makoiga ni twa maia na ni twa hakana that's the we are used to that anyway. Now the other thing ni ati on a coming general election ni kwenda kwira andu aitu mundu angioneka ni araruta wira na ni adelivate ta maundu mothe ndoiga ni maundu andu mangithi magugu na kuma ida ndabirie ukahanijira andu magugu na matire mamoiga uguo tiguo toni gukoragwo kuriguo andu aitu ndina ma na njira andu aitu kama Kenya region bururi ni munene na nitukinyitie maendeleo kuria matari makinya na nitura support ginya atumia tocio wa githunguri turamu support muno na akihuragwo ni aithu turamu support muno uria tukihota na turiga andu othe mahio equal opportunity na Kenya mahio equal opportunity na region they have equal opportunity na comes 2027 ni juikia makia UDA
nigigathi na mbere no kio gigafomu thirikari na Peter Ndung'u gakoe senator wa Kiambu na no tugathi na mbere kurutithania wira na Kenya na kunyitana na Kenya. Ngai wangu amwike wega muhoere bururi uyu na musupport President William Ruto muririkane bururi wothe no supportire Kibaki agiathana miaka 10 magi support Uhuru agiathana miaka 10 ona ke Ruto support alikie miaka 10 na nigetha wira wake mwega wonekane. Kaya tusipata hoere why send like kuna ithano kumete closing remarks siapa warega oya sio nia no kureact to maundu meri ndimwire president ndi ari bartolo ya mbere ndari mwandiko wa thirikari ono mwe ongerere mushara ongereire private sector amitige na mathina uri rathumbuka atige kigomerwo ikivuta andu tonu amira ongereire ora na ndu wa thirikari to asa niguo andiko ni mushara bia ongererwo mushara to ndanandikwo ri ni parastatus itiganite ndanandikwo ni Express Kenya Limited kule airport ndanandikwo ni andu meitaga Posta Investment Cooperative na ngendikwo ni andu metaga Hotel Sacco Cooperative o mwaka president wokagera ndo mushara bora ke toro no organization buzo mbuno no bora ke ndenda kwa kuruga president ongerere pato fase ndenda kwa kuruga pita hau kabuni tutungia kinyirie first May ni twakwa twetereire na ndegutukenera mushara ugo ni undu wikuo twashibe sasa yarenjaga baite tondu ni undu wikuo thini wa parastatus thini wa government organization na thini wa andu aria othe mandikanaga tigari tukabuta tututu tunini tutihikagia watho wa first May no o mwaka ni abati gukona ka increment kanini. My concern bishop was Ewa na yake ya domishara. Idio de ginya. Are thikiriria are atandikite thirikari yo. Wedari andu kwa thirikari ne ya. Nyarimu. Ne forithi. Warake na are yake anyo ne umwe. Wogereire ko pasa. Ke kuire kuni ku. I have evidence. I have evidence. Na gikenda sasa 15%. Tigana. Ugaterere. Mundu wothe mwarikene thirikari directly wanatoto Ruto kuma exchequer kuma consolidated fund tiga mara gwate ni sako kaandikira kinana matatu ikire wega directly employed by the government mwalimu forithi arutera account commissioner anyo ni arakagira bishara kwene kuri gutire bia ni ku transfer thi nawe ehereri eganithie asa thirikari na bato ni nari ke bishara to kana na 15% ndiwezi ku president kimathe ya France kana kuri akoge okay ke benchmarking Kenya ya maheni na development what happened ni hidare kinyu kana kuiga program ya thi hekiko mariko ni sedu fulani kufati kwirwo Kenya na itinafa goira kana umuthi kana thirikari ya Ruto no gya Kenya ari gitingitirio no matiko no ya rurika kwifanga yes no matiko ka benchmarking ya maheni na development makora city atikinya takataka kudara goteka kwiduma ni urama gondo githirukia na thimu kinya mugeni ucio rangi manja na thimu no ahigirwo hatu na higirwo thia ida na thoko iria turaga bila kwa we maitho na duo na nekwirire very unfortunate. Maundu mothe ni maroneka. Ona mushara ucio ni presidential declaration na gwete fundithie muthuri uto. Ndimuthomi wega. Ndimuthomithie wega. Presidential declaration is a law. Na president ndungimurigithania na rigathi ndari handu ari no ni president wa Kenya ona tutirare declaration ya ramekire effectable bururi mugima nyonia umwe isalo muthigari mundu akaute commission directly ma benefit kana government mwisho wa mwezi na kiria kina wote wandikitwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Rogome reaction ya private sector yoko aigiceirwo pesa 12% na 15% ndio mema itona mationa kana mema tumatiguaga tutigwa maheni na mwe matigwa na kulo gutari akisha kula to hekiwa kia mwisho pia tuthome kiugo kia mwisho ugishokia bye bye tulikie farera ya gurugaine ni undu wa itha nĩ ndaigua ũhoro ũcio wothe na nĩ mwangenia rwa Ngai na inyuothe mũrĩ arathime
tondu mundu ararumirira mwena wake ni nani ndakirwira mwena wa kanitha na karugama na kiugo kia Ngai na ni no njirire mwiroreri wa ngurunga-ini aria maratwirorera TV-ini ya Murata wa Ngai mwena ugi wa maundu mothe na mwena umenyo wa maundu mothe ni njiguire mwarimu mwawe ta handu uhoro wa athuri athuri acio agithunguri ni maheo gitio kiria kiao athuri a bururi witu wa Kenya akiama na ciama ingĩ ciothe itongoragio nĩ athuri tondu makometirie ndagĩki ao nĩ maheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ kĩao tondu ũtongoria ũcio nĩ ũkoragwo muthuri kenjuga muthuri nĩ muthuri na gĩtagwo muthuri nĩ gũgĩthurania atongoria atumia maheo na utiga kwa atongoria atumia matimĩto no meheire maheo mutongoria mutumia nĩ mũndũ rũme nĩ gĩtĩo aheo ndagwake kũhinda na njenda igwĩrwo atumia maheo mutumia nĩ hoya muthiri mothers day imegocha okay agwagĩrĩria athuri igwĩrwo mutumia ũcio witũ rĩ nĩ mutumia witũ na nĩ mũtongoria witũ ta niĩ ndingĩaria ũhoro wa Gathoni wa Mũcoba tondũ nĩ mũmbunge wakwa na maandĩko matingĩtĩkĩrĩtie kuorota no nyita na ndirĩ mũndũ ingĩorota ona ũndũ wothe wa mũthuri ũrĩa wa mũtumia ndirĩ mũndũ ingĩorota tondũ gũkuorota ũmũthĩ na ndingĩorota rũciũ ndingĩorota mwarimũ ndingĩkuorota ndingĩorota William Ruto ndingĩorota Rigathĩ wa Gachagua andũ acio othe nĩ maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire tondũ nĩ athuri nĩ atumia na mena ciana ona tukiaria haha Peter na ndakurire mwena mwarimu ri athuri acio muririkane mena mĩciĩ atongoria acio muririkane mena mĩciĩ na mena ciana cirenda kuigua legacy njega ya maithe mao na gutire mwana ũthũka ithe mũciari ũthũkaga mbere ya mwana wake ũguo nĩ wega kũmenyagĩrĩra mũno nĩ tondũ watũtikae kũhũgũka kanua na nĩkĩo ndĩ haha kamũrũnga icũrĩ na Ngai akĩmũrathima nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra maũndũ macio Wajiro kwenda tuhinge na kiugo kĩrĩkũ muthenya wa ũmũthĩ tondũ kwenda tuhinge na kiugo gĩthĩinĩ wa gũcokerithia maathani ĩtagwo Numbers Deuteronomy Numbers nĩ thama Deuteronomy gũcokerithia maathani 1:13 na nĩrĩgĩra tũthome maandĩko macio mothe no ũmũthĩ mathaa nĩmekate mũno nĩmatũkararia no ti nyuma na mahĩtia na ti ngarari cingĩhire tondũ mwathia ũrĩa mũthiaga kũhũhania ũrĩ tũhire nĩgetha mũndagania na by the way mũtikona ta itarĩ mũteti ona nĩ ndĩ mũteti nĩ harĩa koragwo ndũgamĩte manene wa kanitha itanone ngĩũka na niĩ njuge nĩ ngũrũgama seneta Kĩambu karibu sana no niĩ tondũ nĩ harĩ wĩra ũrĩa ngĩhetwo nĩ Ngai rĩ nĩ njiganagĩra wĩra-inĩ ũyũ ũguo ndingĩgarũrũka na ndingĩcenjia nĩ ngũrũgama na kanitha wa Ngai maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thutha ũcio ndoiga ũcokereria maathani 1:13 Deuteronomy 1:13 nĩtũrĩkĩtie ndaigua ti ũhoro rĩ wĩthuurĩrei andũ oogĩ na arĩa amenyi maũndũ na arĩa moĩirwo o ta ũrĩa mĩhĩrĩga yanyu ĩtariĩ ndĩmatue anene anyu mamũrorage no igua mwĩthuurĩre Wanjikũ nĩwe ndĩrarĩria andũ a kanitha nĩ inyuĩ ndĩrarĩria andũ arĩa marĩ ground toguo andũ a orokara maragĩkire no ndĩmwĩre thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 1:13 ĩroiga atĩrĩrĩ wĩthuurĩrei na mũkururĩre kiugo kĩu andũ oogĩ na arĩa amenyi maũndũ nĩ mwĩthuurĩire andũ arĩa oogĩ na andũ arĩa amenyi maũndũ niĩ rĩ mwarimũ rĩ nditĩkanagia na kũhenio tondũ ngoretwo kuo hĩndĩ ya Kĩbakĩ na hĩndĩ ya Moi na ngakorwo kuo hĩndĩ ya Uhuru na ngagĩkorwo kuo ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrathana ũrĩa tũtangĩorota tondũ nĩguo wĩ wathani-inĩ kũrĩ ũrĩa Ngai anjarĩirie na kũrĩ ũrĩa Ngai atharanagĩte ũguo ndithiaga ũrĩa mũingĩ ũrathiĩ tondũ maandĩko nĩ moigaga ndũkanarũrũngane na mũingĩ ũthiĩ weke ũũru o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa gũcokerithia maathani nĩrĩo rĩarĩtie ũhoro ũcio ũguo ngenda kwĩra andũ aitũ a bũrũri wa Kenya athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa makinyĩtie mĩaka ya kuoya kandi ndĩmwathe ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani na ndĩmũthaitha mũno na ndĩmwarĩrie ta mũtungatĩri wanyu
mwendete na ndũngĩkendwo nĩ andũ othe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ wĩthuurirei andũ ogĩ na arĩa amenyi maũndũ na arĩa moĩrwo o ta ũrĩa mĩhĩrĩga yanyu ĩtariĩ ndĩmatue anene anyu mamũrorage na inyuĩ mũgĩkĩnjokeria mũkiuga atĩrĩ ũndũ ũcio waria nĩ wagĩrĩire tũwĩke mwathani Ngai witũ aromũrathima ũyũ nĩ ũhoro wandĩkĩtwo nĩ Musa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩtheru na Musa arĩ ndungata ya Ngai na arereirwo nyũmba-inĩ ya dictator etagwo Firaũni watũrĩte ohete andũ a ciana cia Isiraeli na Firaũni arĩ mũhoi wa ngoma Firaũni arĩ mũragani nĩgetha Musa ahonoke na athiĩ akarererwo kuo nĩ ciana cia tũhĩĩ cioragĩtwo nĩ ciana cia tũhĩĩ cia tũmwana cikĩũragwo no hakinya hĩndĩ ya gũkũra kĩrĩndĩ akĩmabanga ikundi na nĩho ameriire wĩthuurirei andũ ogĩ mũgethurĩra andũ ogĩ ariũ na arĩa ithe witũ nĩ mũĩ maprofesa marĩa mwĩnamo kũu ground nĩ mũĩ madokta marĩa mwĩnamo kũu ground na ndĩramwarĩria ndĩ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church ndũgamĩte ta ndĩ mũtungatĩri tita ndũgamĩte ndĩ mũtungatĩri wĩthuurirei andũ ogĩ na arĩa amenyi maũndũ na arĩa moĩrwo o ta ũrĩa mĩhĩrĩga yanyu ĩtariĩ ndĩmatue anene anyu mamũrorage na inyuĩ mũgĩkĩnjokeria mũkiuga atĩrĩ ũndũ ũcio waria nĩ wagĩrĩire tũwĩke ĩkai ũndũ ũcio mũthuuri andũ arĩa ogĩ tondũ mwĩna time ya kũgarũra kana ya gũkindĩra mwĩna ihinda rĩa gũthura andũ arĩa ogĩ andũ arĩa moĩrwo wega andũ arĩa mũramenya wega mũndũ ũramenya ndangĩtuĩka mũrĩa ng'ũrũ mũndũ mwĩtĩi amenyekaga o kĩambĩrĩria mũndũ wĩhĩrĩte mũndũ wĩ maheni ndĩmwĩtaga ndaimono njũgĩ ndũkathure ndaimono njũgĩ tondũ ũngĩthura ndaimono njũgĩ rũciũ nĩgakũhĩngĩca na nĩgakũritũhĩra ũguo rĩ nĩ inyuĩ mũgwĩthurĩra andũ arĩa ogĩ nĩguo maandĩko maroiga na mwĩthurĩre andũ arĩa amenyi maũndũ na arĩa moĩrwo o ta ũrĩa mĩhĩrĩga yao ĩtariĩ o ta ũrĩa mĩikarĩre yao ĩtariĩ na mũmatue anene anyu a kũmũroraga na njuge amen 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 o mũndũ o mũndũ akue kiugo kĩu Anawagithio wa Mushomba anjira ngũgeithie mũno Duchess of Githunguri na ngeithia Wanjiru mũno nĩ andũmĩra message ya nĩkĩo tuga atĩ ndingĩrwo ta mũtongoria wa ici na ndingĩhũraga thoni tondũ nĩ yakĩra wega mũno harĩ wahikana kĩo kĩa bata mũno andũ othe matũthikĩrĩria na andũ othe a mũrĩma na andũ a bũrũri ũyũ witũ mweherie tũgege tuothe tũinũke mwĩkĩre atongoria acio twerwo nĩ ibuku rĩa Ngai na njuge jokere rĩngĩ njuge mũtongoria the Duchess of Githunguri Honorable Anthony wa Mushomba nĩ atũma ngeithi ciake kũrĩ eroreri tuothe na akũgeithia Archbishop nĩakena ni discussion hiyo nĩ athikĩrĩria nĩ aigua nĩ ndiramwĩrĩte acoke gũthikĩrĩria tondũ tũtingĩthi tũtekwaria cia Githunguri na akenio nĩ mũtabarĩri kana coordinator na nĩwe journalist witũ wa Wanjiru na kahinda gangĩkinya nĩ njĩo nĩ mwaine na Archbishop marutamanĩtie nĩ mũrĩgĩcemania nake nĩgetha njamba ya mũndũ wanja ĩrũgamĩtie ona yahũrwo nĩ andũ aya rĩu yo no irathĩka ona girio arehe maendeleo magirio nĩ atone incitement mareka ithuĩ hĩndĩ ciothe tũroiga Ngai wega tũrathime na hĩndĩ ciothe tũroiga ati kaba mwena wa Ngai na nĩ tuta tũtikũiga ũtongoria mũũru njenda-inĩ na nĩ njuge atĩrĩrĩ mwarimũ tondũ nĩtũthomire kiugo kĩa Ngai na twaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai tũtige na twarigĩrĩria na ibuku rĩrĩkũ tũkwona nĩ mwarigana Deuteronomy 1:13 no igua Peter nĩ anyita akiandĩka hicio ndandĩka ona Roma nĩ ndandĩka cia haha twacoka twarĩkia na Deuteronomy ciothe ciha na ciothe Deuteronomy 1:13 nĩ wandĩka mbona ndanaandĩka siku zote na ni tuta siku zote na niĩ ndĩ mwena-inĩ wa kanitha andũ aya othe nĩ acirika akwa Gathoni wa Mucomba nĩ mũcirika wakwa athuri acio othe a Githunguri nĩ acirika akwa na andũ othe a bũrũri wa Kenya nĩ acirika akwa na tondũ ndĩ mũcokia wa thayũ rĩ njuge no wega no gũkorwo tũgĩkĩrorerwo nĩ mũhecimiwa Gathoni twĩrĩganĩte nake hĩndĩ twarĩ na retire ya mũtungatĩri wetagwo Kĩmani wa Njatha
no nĩ njũĩ tũtiũaine no nĩ moine wega mũno na mayoi to marutaga wĩra nake kũrĩa Kameme na mũtongoria o wothe tondũ ihinda rĩho rĩake kũruta wĩra nĩ aheo time arute wĩra no ndakae kuorwo tu akũnogia rĩ ũmweherie na kandi kana tiguo ũguo nĩguo muoe kandi muoe marũa na marũa maya rĩ mũrathi kuoya rĩ maheirwo mũndũ wetagwo Jeremia nĩ mũndũ wetagwo Baruku nĩwe wacainire Jeremia marũa no marũa marĩa Jeremia aheirwo mathira magĩtarwo nĩ mũthamaki wetagwo tĩmĩrĩtwa rĩora nĩngũririkana Bishop second ĩmwe tondũ no nginya tũtute mũndũ na kandi katiba itũ nĩ impeachment na nĩ nginya rĩkorio nĩ haha mathĩ makinyĩtũhia tondũ nĩ marethondekera watho wa kũmabiba na magĩkaba naguo no aingĩ ao othe maratwara mũndũ Mount Kenya magĩnũkĩte ira tiro ti ũmũthĩ na ti rũciũ magĩnũkĩte tene Peter tondũ tũkorwo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ naigua harĩa mwarimũ atirihĩra ndaigua harĩa atirihĩra no harĩa hakũdefend mũndũ atwa impeach tondũ nĩnjiguire ona rũciũ kana ũcio ũkorwo impeach mũthenya ona tũtinda rĩngĩ tũkaimpeach rĩngĩ na rĩngĩ na tũtiarira impeachment ũguo nĩguo na ona rĩngĩ twagacoka gĩcoka rũciũ no tũkamũimpeach ona nĩ tweterere gĩthurano nĩ harĩa ona nĩndonete wanjiru atwĩkĩte wega nĩguo njiga gatagatĩ tondũ inyuĩ no mũharana Gathi cia maũndũ gũtirĩ handũ igarathi na agakĩra andũ aitũ na andũ aitũ makahigua na magakena nĩguo mũreke o mũndũ enjere tũhoe yake tũhoe nĩgetha ndĩkĩrĩrie Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno na twagũkumia mũno twĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩwe tũhete bũrũri ũyũ o ũguo kiugo gĩaku gĩatwĩra thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru atĩ tũthure andũ arĩa ogĩ na andũ mekũmenya mabataro maitũ na andũ megũkorwo moĩkaine nginya mĩhĩrĩga-inĩ yao na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ na andũ aya mwathani kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Timothy atĩ tũmahoyagĩre tũhoere andũ arĩa tũbatarĩtio nĩo ta kĩgongona gĩaku gĩtheru twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya twĩ wathani-inĩ ũrĩa ũtũhete ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ tondũ maandĩko nĩ matwĩtĩkĩrĩtie kũhoera nginya thamaki nĩ matwĩtĩkĩrĩtie kũhoera nginya ciama cia ũregani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũkenya o wothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩrĩa gĩtũbataire Ngai nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtwagĩrĩire Ngai nĩ ũĩ ndehitha moko-inĩ maku mwathani ngĩkwĩra nĩ thengiũ igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ wega nĩ tondũ wa program ĩno ya ngurunga gũkorwo tũnyitithanĩtie ateti arĩa me thirikari-inĩ na arĩa me nja ya thirikari na andũ aya othe me moko-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru ndeiga harĩwe mwathani ngĩkwĩra wĩra wa kanitha nĩ gũcokia thayũ wĩra wa kanitha nĩ kũnyitithania wĩra wa kanitha nĩ kũhoreria reke tũtige kũregenyũka mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa kũherethio tũtikae kũregenyũka mwena wa ũmotho ona kana mwena wa ũrĩo tũrũgame ta kĩgongona gĩaku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen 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 mwĩroreri wa Mũrata TV ndagũcokeria ngatho kũrĩa guothe ũkĩrĩ na nĩ ndamũkĩra ngeithi cia honorable agathani wa Mũcoba ngacokia ngatho ona nĩ gũtwĩrorera na gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ inyuĩ mũkiuma kũrĩa kwa YouTube ya Archbishop John Gĩthire hamwe na YouTube ya Mũrata wa Ngai TV nĩ thengio mũno ona inyuĩ mũkiuma kũrĩa kwa Facebook nĩ tũramwamũkĩra nĩ tũrakĩona ũrĩa mũragĩthiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ o tũkĩaria no tondũ wa ithaa tũtigũthoma comment ona gũtuĩka nĩ ngũthiaga ngĩonaga ũrĩa mũrakĩaranĩria na ithuĩ tabarĩra yuma ngurunga-inĩ ngagũcokeria ngatho njĩtagwo Wanjira Wainaina igia nutukwa kĩrathimo na wiki yaku ikĩanjĩrĩria ikorwo ĩrĩ ndathime bye bye thank you muwe kadu
Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkinyĩte